Koguo ni ndamenyaga muthuri wona uma Nairobi kuinuka yakoragwo iharo no nginya ngĩokire ahũre okire itangĩkwĩra kĩrĩa twaranagia nake. Na ti atĩ aroka o mũthenya? Ndaroka o mũthenya tondũ okaga maita maingĩ thutha wa wiki ĩmwe. No angĩakinyi no nginya angĩahũrire. Na wakerĩ wona wakinya mamu nĩ ugaga ndikaruge nĩwe ũkũmũrugĩra. Niĩ ndambire ngĩmaka tondũ ndarigirwo ti gwitũ atĩa, no nĩ matigwitũ tondũ niĩ nĩ kũhika hikĩte. Nĩguo? Ti gwitũ tondũ niĩ nĩ kũhika hikĩte, no anjĩra ũguo nĩ ũndũ wake. Ngĩmũria ti gwitũ atĩa? Akĩnjĩra gũkũ ti kwanyu, na nĩkĩo no ngĩrageria gũtinda ũkiuga mwake rĩ, nĩkĩo ũtangĩrakire. Haha rĩu, haha rĩu, haha nĩ haritũ, haru haha ambia kũhenia, tondũ rĩu haha nĩ ahenia rĩ, niĩ ndambire kuona ta ndanyitwo nĩ kĩndũ, ngwĩciria no ũkorwo nĩ depression tondũ ndambire ngĩmena andũ. Haru aheneirie rĩ, ndamenirie andũ. Koguo niĩ ndiaceraga na mũndũ. Na ndiendaga ũhoro wa mũndũ na ũmwe, na ndarĩ mũthii wa kanitha ngĩtigana na ũhoro wa kanitha biũ. Nĩ ndakũgeithia wĩ mwega mũthikĩrĩria wakwa, mwĩroreri wakwa, we fan wakwa. Asante sana nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũ-subscribe na kũnjĩndorera. We ũsubscribe-ĩte ngagũcokeria ngatho, na we ũtasubscribe-ĩte ngakũria na gĩtĩo wĩtĩkĩre gũ-subscribe. Niĩ njĩtagwo Simon K, karibu thĩinĩ wa platform ĩno Ngai atũheire nĩgetha tũgoka gũkũ tũkamemerekia, tũkamũrehera morutani, na tũgokaga nginya na andũ arĩa marabatara ũteithio witũ tũkamahe platform ĩno magateithĩkĩra o gũkũ. God bless you so much. Na itanathiĩ mũno nĩ ngwenda gũkwenderia broti ndĩ nacio kuma gwa kambuni ya Golden Dreams Land and Properties Limited. Na o ta ũrĩa mũĩ atĩ kambuni ya Golden Dreams nĩ ĩrakorirwo ĩgĩtugwo iheo mwanya mwanya, na kĩheo kĩa mbere nĩ ndĩramũtangathĩire hĩndĩ ĩyo ngamwĩra atĩ nĩ ĩratuĩkire nĩyo kambuni ĩhotanire na ũheani wa title ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire, atĩ kambuni ya Golden Dreams ta rĩu nĩ ĩnyitĩte kĩheo kĩu haha thimũ-inĩ, kĩrauga atĩ voted most reliable and timely title deed insurance by investors, yani nĩ maheanaga title na ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. Nake director witũ Mr Fred Kahora kũratuĩka nĩwe most trusted managing director in land selling to diaspora investors. Ũguo wakĩigua maũndũ ta macio ũkamenya atĩrĩrĩ, rĩrĩa ndĩratangatha kambuni ĩyo haha nĩ kambuni ĩna wĩigĩrĩrĩki wa igũrũ mũno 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 na ũheani wa title, na director nĩ angenagia mũno tondũ nĩ director wĩtũmaga mũno mũno mũno, wĩra ndũngĩthũka ho. Okorwo nĩ ta broti iria ndĩrakwenderia kũrĩa Masinga iria cia ciringi ngiri igana rĩa mĩrongo kenda na kenda, nĩ ndĩrakorwo ngĩkwĩra atĩ wagũra broti thaa ici within 14 days nĩ ũgũkorwo wĩna title yaku, kana wĩ Kenya kana wĩ diaspora, tondũ ona andũ arĩa me diaspora nĩ matũmagĩrwo title ciao. Andũ a diaspora ngamũcokeria ngatho mũno nĩ gwĩtĩkĩra kũ-invest na Golden Dreams. God bless you so much. Ũguo broti ici ndĩnacio kũrĩa Masinga, na nĩ ngwĩkagĩrĩra mbica hau ũkona ũrĩa gũkũrĩte. Masinga ngakwĩra nĩ taũni nene mũno, ngwĩraga nĩyo sub county ya Machakos, kũndũ kũrĩa kwĩna motungata mothe ma thirikari, thibitarĩ Masinga level 4, Masinga boys, Masinga girls, maũndũ mothe me kũrĩa na thitima, maĩ. Ta rĩu harĩa mũgũnda ũyũ ũrĩ ũthiũrũrũkĩirio nĩ bara. Ngakũria na gĩtĩo mũno wĩtĩkĩre kwĩheka na ihenya broti ici itanathira. Nĩ ciringi ngiri igana rĩa ninety-nine, one hundred and ninety-nine thousand Kenya shillings, na wakĩenda kũrĩha na kĩndũ twĩtaga installment, ũkũigĩrĩra deposit ya ngiri mĩrongo ĩtano, balance ũrĩhe na mĩeri ĩtandatũ, no rĩu installment plan cigũka ciringi ngiri magana merĩ ma 50. Ngakwĩra wĩ karibu sana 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 gũkũ ndũkerira. Na kũndũ gũgwĩtwo Malindi kwĩna broti cia ciringi ngiri igana rĩmwe cia 50 by 100, cia ciringi ngiri igana rĩa 99 cia 100 by 100. Na mũgũnda ũyũ wa Malindi ngwĩraga ũhutĩtie barabara na no ndagĩka 30 kuma Malindi town. Broti icio ciothe ciĩna title. Ũguo wĩ karibu sana na wĩhĩke na ihenya mũno mũno. Ona Makutano hena broti, Makutano town hena broti. Mũndũ ũngĩenda broti cia Makutano town, Makutano town nĩ mwanyitwo ũrĩa ndamwĩra hau ũguo hena broti cia 50 by 100 cia ciringi ngiri magana manana ma thate. Rĩu hau no ũgũre na ũinvest na ihenya mũno, no wake kĩndũ ta apartment kana kĩndũ kĩngĩ ũngĩenda kũinvest nakĩo hau ũguo, tondũ nĩ handũ hega mũno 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 mũno. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria no ũgĩcere kũrĩa wabici-inĩ cia Golden Dreams Land and Properties Limited kũrĩa Ruiru building twĩtaga BD House third floor, kana no ũhũre namba ĩno ya thimũ zero seven four three four two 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 two, zero seven four three, four two, two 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 two. Na wakĩhũra namba ĩyo ya thimũ nĩ ũkwamũkĩrwo na njĩra njega mũno. Ona namba icio ingĩ cia thimũ no gwĩkĩrĩrwo hau nĩ producer. Mwĩ karibu sana. Na ũndũ ũcio ũngĩ ingĩenda gũkwĩra nĩ atĩ we wĩ hau hihi wĩ mwanake kana mũirĩtu kana mũthuri kana mũtumia na nĩ warĩkirie thukuru na rĩngĩ ndũrĩ na ũndũ wa gwĩka for now, kana nĩ ũrigagwo nĩ kothi ĩrĩkũ ũngĩka, Gũkũ no tũkũhe kothi njega mũno ya video shooting, video editing and photographer. Na ndĩmwĩraga atĩrĩrĩ, na ndiũĩ kana nĩ mũnyitaga haha wega. We wĩ mũciari wĩ hau, tindĩka mwana waku eke kothi ĩno, tondũ mahinda-inĩ marĩa tũrĩ, era ĩno tũrĩ ya social media, ndigwĩciria he mwana ũtarabatara kothi ĩno ya video shooting. Ndĩmũtaragĩria wega ngamwĩra atĩrĩrĩ, thiĩ biacara-inĩ, gũtirĩ mũndũ wĩna biacara thaa ici atarabatara mũndũ wa kũmuoera video na kũmũrekondera na kũmũhũrĩra mbica. Thiĩ makanitha-inĩ, gũtirĩ kanitha ũtarabatara mũndũ wa kũmuoera video na kũmũrekondera. Ũka gwĩ Saimo kwĩra ũyũ ũrutaga, nĩ andũ aigana mararuta mawĩra ta maya, nĩ marabatara maũndũ macio. Thiĩ kũrĩ arĩmi, they need these people. Thiĩ kũrĩ politicians, gũtirĩ politicians ũthiaga handũ atarĩ na mũndũ wa kũmuoya video na kana wa kũmũhũra mbica. Ndiũĩ kana nĩ mũrona opportunity iria ciĩ gũkũ. Tamba ũrore ma event kana ma occasions marĩa makoragwo mekuo, mohiki, gũtirĩ ũhiki ũngĩkĩka ũtarĩ na maũndũ maya. Rora tũmĩeretho, rora mathiko, ye maũndũ macio mothe, yani occasion yo yothe ndũkaga mũndũ wa kuoya video na wa gwĩka atĩa. Ona nĩ tũkiume hau, nĩ tũgĩũke opportunities iria ciĩna ũndũ ũyũ. Rĩu we wĩta we mũndũ kĩũmbe, ta rĩu niĩ ko ndirĩ na skills ici, ndingĩambĩrĩria ũndũ ũyũ wa content creation. No wambĩrĩrie content creation, you can create your own content na wambĩrĩrie kũwan mbeca immediately. Ũguo rĩ, ũndũ ũyũ wĩna opportunity nene mũno. No wandĩkwo ma TV-inĩ, no maũndũ maingĩ mũno by the way. Na maya ndũrabatara atĩ gũkorwo atĩ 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 nĩ wambia gũthiĩ kũ apply sijui anga ma application maku. Aca, we mwenyewe no wĩyandĩke wĩra na wambĩrĩrie ũndũ waku. Na nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio rĩ, gũkũ nĩ tũkũmũbundithia. We give you the right skills iria mũrabatarania cia video shooting, video editing, na niĩ gũkũ ũrabundithio maũndũ mothe, equipment ciothe iria cihũthĩkaga nĩ ũkuonio. Okorwo nĩ kamera iria tũrahũthĩra, nĩ kamera cia gĩkĩro kĩa igũrũ mũno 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 mũno. So mwĩ karibu mũno, na ũngĩkĩenda gũtũkinyĩra no ũtũhũrĩre na namba ĩno 0724 33 3313, 0724 33 3313. Ũke gũkũ gwitũ ũthome, ũrĩkie tũkũhe ga certificate atĩ ona ũngĩenda gwĩka diploma kana degree no wĩke. Sijui kama umeona hiyo kitu ikiwa poa. Na gũkũ ithuĩ maũndũ marĩa tũmwĩraga tũmũheaga, tũtimũheaga maũndũ ta marĩa maheanagwo thukuru iria ingĩ. Gũkũ tũramũhe skills, the right skills zenye unahitaji kufanya hii kitu. Na ũngĩgĩkorwo hihi bado wĩna occasions ta icio ndakũgwetera, ũhiki, tũmĩeretho, kĩ occasion yo yothe, na no wende andũ mangĩkuoera video, we are here for you. Nĩ tũrutaga wĩra ũcio. Ũngĩenda tũgwĩkĩre live streaming, we can do that. No tũkinyĩre na namba ĩyo ya thimũ. Yes, karibuni sana mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa studio-inĩ ici citũ. Na mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna mũtumia wa njerera, na nĩ akwenda gũshare na ithuĩ rũgano rwake rwa maũndũ marĩa akĩgereire. Mwĩtĩkĩre tũmũthikĩrĩrie tu, tondũ o mũndũ nĩ akĩrĩ experience ya mũtũrĩre wake, na rĩngĩ andũ nĩ makĩgeragĩra maũndũ maritũ mũno, mũndũ agakĩona ũndũ ũrĩa mwega no gũshare story yake na andũ, nĩgetha at least akĩheo some encouragement. Na kwĩyaria njugaga nĩ njĩra ĩmwe ya kũhona. Ũguo rĩrĩa mwakĩona andũ ta aya moka gũkũ, tũkamaheaga chance ĩyo, tũtakũma judge na tũtakũmatuĩra cira. Mũreke tũthikĩrĩrie rũgano rwa mũtumia ũyũ, na nĩ ngwenda kuga atĩ maũndũ marĩa kwaria haha, ũcio ti mũrũgamo wakwa, ti mũrũgamo wa platform ĩno, sorry, nĩ mũrũgamo wake we mwene. So karibuni sana, na agĩtũgeithie tũmenye marĩtwa make, tũcoke tũthiĩ na mbere. Karibu sana mama. Nĩ mũno Saimo K. Marĩtwa makwa njĩtagwo Grace Jerry. Grace Jerry wa Gathara. Okay. Njiarĩirwo Murang'a. Itũra rĩtagwo Kariĩ. Kariĩ. Na ngathomera cukuru ĩtagwo ya Kongo-inĩ. Kongo-inĩ. Okay. Ĩni. Rĩu rĩ, thank you. Nĩ rĩu nĩ ũkũndarĩria rũgano rwaku rĩu kuma harĩa wemenyeire, kana nĩ wakorire aciari aku ũrĩa ũgũkũra, maũndũ macio mothe. Ĩĩ, ndakorire aciari akwa marĩ erĩ. Na ngĩkũra ndĩrĩ o nao. Ona gũtuĩka ndakinya kĩrathi gĩa kana ũguo rĩ, mami witũ nĩambirie gũthĩnio nĩ mwĩrĩ. Pole. Koguo niĩ ngĩkinya class 6 rĩ, nĩ harĩa ũkoragwo ũkĩmenya ndũgathoma makĩria ma 8. Tondũ kũringana na ũrĩa mami athĩnagio nĩ mwĩrĩ na baba witũ arĩ oho, nĩ twakinyire, twakinya, ndakinya 8 nĩ anjikaririe thĩ na akĩnjĩra kũringana na ũrĩa araigua mwĩrĩ wake ũkĩmũtwara, no aremwo nĩ gũthiĩ na mbere na gũthomithia. Koguo nĩ anjũria ngĩenda gwĩka course ĩrĩkũ ndarĩkia 8. Koguo nĩ njuge niĩ ngĩrĩkia gũthoma ndamenyaga gũthiĩ high school ngathiĩ. Na ndakĩmwĩra niĩ no ngĩkĩenda gũkanĩruta course ya gũtuma. Na ndakĩrĩkia class 8 rĩ, nĩ andwarire course ĩyo ya gũtuma. No ona itakĩte mũno, nĩ athire na mbere na gũthĩnio nĩ mwĩrĩ biũ. Na agĩkinya ndahotire kũndĩhĩra. No harĩa nderutagĩra rĩ, Mutumia ucio ari mutumia mwega muno ndangiririe thi na mbere na guthoma. Koguo ndathire na mbere na kwiruta. Na ngimenya. Na tukiregana na mutumia ucio ona ndarikia kwiruta gutuma ri. Ni akawira ndirihire. Hindi yo kwari ni muri tene kindu 96. Okay. Na 97 ri. Mami tu ni ahirirwo piu na akihuruka. Oh pole. Rona huruka ni muturire wake ambiriirie. No ni kwambia gukihacwo uguo ibarua. Ona gwa gutuma ugatuma na ngigithii uguo nginya ngikura. Na kindu ta 99 ni ndoirwo ni my brother, ni step brother. Thiĩ ngaikare na twana twake. Na hau niho ndagĩcemania na mũthuri wakwa wa mbere. Okay. 99. 99. Ndacemania na mũthuri wa mbere tũikarangire nake ũguo. Na tũkĩgĩa kana gaitũ ka mbere mwaka wa 2002. Na kumenya hau nake tũkĩambia kũgiana. Rĩu nĩ hau nĩ ũkũndarĩria wega ũrĩa gwathire. Rĩu no kũgiana nĩ andũ mahikania me mũrĩ anini harĩ wana wĩho. Rĩu harĩa ugaga nawe ndũngĩkĩrwo. Werwo nawe wakiuga ndũngĩkĩrwo mũgagĩtuĩka nĩ kwagĩa na haro mũciĩ. Na tũgĩthiĩ ũguo tũkĩrwaga ũguo. Niĩ hagĩkinya handũ ngĩona tondũ twaikaraga kũrĩa andĩkĩtwo rĩ, na kwario Murang'a. Andĩkĩtwo nĩ bengi yetagwo Mũramati hĩndĩ ĩyo. Okay. Rĩu ndona tũragiana mũno niĩ ndonire hatirĩ bata tuikare nake. Ngĩmwĩra niĩ no nyinũke gĩcagi kuo ngaikare kuo. Okay. No gatagatĩ gaka ga kũgiana rĩ, kwĩ andũ hakinyire ngĩcoka mũciĩ gwitũ. Na ndacoka mũciĩ rĩ, my dad nĩ akoretwo ahikia mũtumia ũngĩ. Okay. Koguo ndarekaga mũndũ aikare kũu mũtumia ũcio. Oh. Koguo ndathire ngĩikara kwa my cousin. Nĩguo twarũa na mũthuri ũcio biũ. Rĩu mũthuri ũcio nĩ athire agĩthitanga gwa ciana, akiuga nĩndauma mwana kĩhoto gĩake no karĩ kana ge kanini kana kĩndũ mĩaka tuge atĩ hĩndĩ ĩyo karĩ na kĩndũ ta mĩaka 3 ũguo. Akiuga mwana nĩarathomaga na ndauma kĩhoto gĩake. Na twathiĩ twacira gwa ciana ngĩmũhota, akĩndunya mwana akĩũra nake. Oh. Ora nake ndacokire kũu gwa ciana, agĩtũmĩrwo marũa nĩgetha njokerie mwana. Rĩu twacoka nĩgetha tũcokanĩrie mwana rĩ, akiuga we nĩaherete nĩwe ndenjĩke atĩa njoke gwake. Rĩu nĩ ndamwĩrire niĩ ngũthiĩ gũikara gĩcagi kwao. Oh. Rĩu ndathiĩ gũikara kwao gĩcagi rĩ, nake nĩacokire agĩbuta wĩra nake agĩũka mũciĩ tũkĩambia gũikara kuo, agĩcoka akĩona wĩra ũngĩ gũkũ Nairobi. Okay. Kwa Farmers Choice. Ona ĩra kũu na ndatigirwo na aciari ake kũu mũciĩ rĩu na mwana wakwa. Na ndarĩ nginya Nairu. Niĩ Simon ndingĩkwĩra kĩrĩa gĩathire na mbere. Andũ acio makĩmena. Na mamenire othe. Kuma mami na iru rĩa twarĩ nao kũu, na arĩa maciarĩtwo kũu. Koguo niĩ ndamenyaga mũthuri wona auma Nairobi kũinũka, yakoragwo ĩ haro. No nginya angĩokire ahũre. O kĩrĩa itangĩkwĩra kĩrĩa twaranagia nake. Na ti atĩ aroka o mũthenya? Ndaroka o mũthenya tondũ okaga maita maingĩ thutha wa wiki ĩmwe. No angĩakinyire no nginya angĩahũrire. Na wakerĩ wona wakinya mamu nĩ augaga ndikaruge nĩwe ũkũmũrugĩra. Okay. Akanjĩra we mwana wake endete kũrĩa gĩtheri, koguo nĩahagĩrĩte, koguo ndikagerie kũruga. Na niĩ ngĩikara na kwĩyũmĩrĩria tondũ ndarigwo rĩu na ingĩgĩtua gũgĩcoka ĩ, ngũcoka kũ? Tondũ nĩguo baba na mũtumia ũngĩ ndathiĩ mũciĩ nĩngũingatwo. Haya, rĩu mũthuri ũcio ndĩahũraga nĩ maugaga atĩrĩrĩ, niĩ ona ingĩkwo atĩa ndirĩ kũndũ ingĩthiĩ, nĩ tondũ gwitũ kwĩna thĩna mũingĩ mũno. No thĩna ũrarĩ ho nĩguo nĩ tondũ ndina mũciari na ndacoka mũciĩ nĩngũingatwo nĩakĩmenyaga ũguo. Na wake ndahetwo kairĩtu kanjikaragia thĩinĩ wa nyũmba ĩrĩa ndaikaraga rĩu kũu gĩcagi, ka brother yake. Itakĩũĩ ndahetwo nĩgetha gakĩndore hihi kana nĩ ndĩrakĩhĩtia kana nĩkĩ. No kairĩtu kau nĩ njugaga rĩmwe nĩ ta karĩ ũteithio harĩ niĩ. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa twagianire mũno kairĩtu kau nĩkanjĩrire atĩrĩrĩ, mamu wakwa ĩ, ona tondũ wacokire, gwatuĩkire gũcoka gũkũ, na ũkaingatwo ume gũkũ ũtarĩ nginya ona nguo ũngĩkĩra. Na nĩgatinda gakĩnjĩra ũguo. Na karĩ kairĩtu karĩ kanini tondũ ngwĩciria karĩ class 6 hĩndĩ ĩyo. Na nĩkanjĩraga gakanjĩra ĩhĩ mamu wakwa ĩ, ona ũngĩkorwo na ũndũ gũkũ rĩ, ndũkauge. Tondũ ũndũ ũcio no ũkagarũrwo no ũtuĩke nĩwe mũhĩtia. Koguo rĩu niĩ ndaikaraga ona kwĩhinyĩrĩria. Haya, rĩu mũthenya ũmwe rĩ, he brother yake arĩ na bunda. Bunda. Nĩ bunda ici ikuaga mĩrigo. Okay. Haya, na nĩ ndarĩmĩte kamũgũnda hau nja ka nyeni. Nĩ ciaumire na ikĩrĩa mũgũnda ũcio. No nĩ kairĩtu gaka nĩ kanjĩrĩte ona ndona ũndũ ndikanauge. Twokĩra rũcinĩ twakora nĩ irĩire rĩ. Kairĩtu gakĩnjĩra, ĩ, na mamu wakwa ndũkagerie gwĩka atĩ kwaria ndeto icio tondũ wona no cigwĩka atĩa? No ikũgarũrwo. Okay, niĩ man Simon ndũ nĩ ndaiguire ũru biũ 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 tondũ ndaugire atĩrĩrĩ, bunda nĩ mati mũndũ. Nĩguo. No mwene cio nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkwĩra pole tondũ ndũngĩkĩmũrĩhia. Very true. Nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkwĩra pole. Niĩ ndaiguire ũru biũ. Tondu hatirĩ ũndũ akwĩra. Na gũtirĩ ũndũ anjĩra na ndingĩaria. No ngĩkiuga no sawa niĩ na ngĩthiĩ na mbere na kwĩyũmĩrĩria na gũikara kũu. Rĩu njikarĩte kũu nĩguo ndarutĩte koci ya gũtuma. Nĩ harĩ mũtumia mũrata wakwa twathiĩte tũkamenyana. Akĩnjĩra nĩ akoragwo na macini aigĩte nyũmba. Na we nĩ arutĩte gũtuma no ndendete gũtuma. Akĩnjĩra katangĩhe macini ĩyo ĩ thiĩ hingũre handũ ndutage wĩra na macini ĩyo. Nĩguo ndagĩthire ngĩoya macini na ngĩkĩiga kawĩra handũ o kambĩ ya kwao. Rĩu hau harĩ na thĩna ũngĩ tondũ ndaiga wĩra ũcio rĩ ona nginya ũguo mũigaga gĩtĩ ũkaiga gĩtĩ hau nja andũ no moke maikare. Hangĩikarĩra rĩngĩ mũndũ tuge nĩ ta mũthuri ũguo rĩ ahũragĩrwo thimũ akerwo nĩ mũndũ twĩ ndũgũ nake. Koguo ũrona goka na mbia ũkũhũra. Haya ndingĩagũrire kĩndũ ta nyama nduge gwatuĩkaga ndaruga ndaikĩria ng'ombe kĩ mahĩndĩ. Na rĩu andũ othe nĩ mangĩrĩra mũciĩ mũgima na gũtirĩ kĩndũ ndĩmekĩte na tondũ mangĩrĩra. Niĩ ngiuga no ngwĩmĩrĩra tondũ nona rĩu hena karuga gaka gakwĩrwo atĩrĩrĩ ona ndauma kũu rĩ ngũthiĩ kũ. Na nĩ manona ndina gwa gũthiĩ na ndĩna mwana. Na ndina mwana ndĩna mwana. Rĩu niĩ ndeyũmĩrĩirie biũ o nginya mũthenya ũmwe ngiuma hau wĩra ndaigĩte rĩ ko makĩte handũ bara-inĩ. Ngĩkora rĩu marũgamĩte hakuhĩ na bara no nĩ thĩinĩ wa mũciĩ mena mamu wao. Rĩu mamu wao aramwĩra atĩrĩrĩ niĩ ndiũkĩra marĩrĩirie hau mbere-inĩ. Mamu wao amwĩraga atĩrĩrĩ nĩwona wonoka ũmũhũre na ũmũhũre biũ. Rĩu arera mũrũwe na ndũkarege kũmũhũra. No andũ nĩ manjĩraga makanjĩra nĩ maiguaga rĩngĩ nginya tondũ kwa kwarĩ kwa macani andũ me mũrĩmo ũrĩa rĩ akĩrwo ahũre. Rĩu naigua nĩ ndaigua na matũ makwa. Rĩu niĩ ndona ndaingĩra ndakora nĩ gwatuĩka nĩ ekũhũra rĩ na nĩigua nĩ ahũraga. Na ndiakĩrĩ ho haro ya mbere kuma twakĩhikania. Niĩ nĩ kuma ndaingĩrire na ngiuma ngĩthiĩ. Ndacokire kũrĩa andutĩte ngĩhika. Kũrĩa ndutĩte rĩu tondũ nĩ gũikara ndaikaraga na kũu tikuo kwarĩ gwitũ kũu ndahikĩte biũ nĩ kũndũ kũngĩ. No Mũrang'a no ti Mũrang'a ya gwitũ. Rĩu niĩ ndathire kũrĩa ndaumĩte ngĩhika. Mũtumia ũcio akĩnjĩra na rĩu korwo nĩwanjĩrĩte rĩ nĩ niĩ ingĩakwĩrĩte ndũgathiĩ gwa bamĩrĩ ĩyo tondũ ndamenya no ũgatuĩka nĩ gũkaritũha. Ngĩmwĩra niĩ ngwendaga rĩu ũndeithie ũrĩa ngwĩka nĩ tondũ ndicoka mũciĩ na ndĩna mwana na ndarigwo niĩ harĩa nĩ ndakinya mũico niĩ ndiũĩ ũrĩa ngwĩka. Mũtumia ũcio akĩnjĩra nĩ tũcoke ũkuo niĩ njĩke atĩa thiĩ twarie nao. Niĩ ona twacoka kwaria nao rĩ mathire magĩkana. Makiuga matikugĩte ũndũ ta ũcio na matikugĩte na matikugĩte. Koguo rĩu mũtumia ũcio rĩ no kũmũmiria agĩgĩthiĩ. Akĩndiga kũ rĩu ngĩkĩrwo rĩu tiga ũguo ũkiugĩte nĩ gũkĩhũrwo rĩu nĩ hĩndĩ ũgũkĩhũrwo nĩguo nĩ hĩndĩ ngũkũhũra wega. Na rĩma na ndahũrirwo no ndahũrwo ndacokire ngĩhota gwĩthara ngĩcoka kwa mũtumia ũrĩa rĩngĩ. Ngĩmwĩra niĩ nginya hau hakinya rĩ niĩ nĩ makundi gũikara rĩngĩ. Akĩnjĩra niĩ nginya hau hakinya rĩ niĩ no ngwĩre ndũgaikare kũu rĩngĩ. Na hĩndĩ ĩyo tondũ ndauga ndigũikara kũu rĩ niĩ ndora ndatiga mwana tondũ we mwana matiarĩ thĩna nake na nĩmendete mwana mũno. Niĩ koguo ndora ndatiga kĩ mwana na ndauma ona ngwĩra nderetwo ngeka atĩa ngathiĩ nacio. Ndara kwa mũtumia ũcio rũcinĩ rĩ ngĩra mũtumia ũrĩa ngwĩka niĩ nĩngũingĩra nĩngũthiĩ kuo no ngũthiĩ nyingĩrĩte thiĩte njoe ID yakwa harĩa ĩrĩ nĩgetha hiyo na ingiuma ũguo rĩ no nyone ũndũ ũngĩ. Hĩndĩ ĩyo kana nĩmakoretwo makaingĩria cukuru no ngĩmwĩra niĩ mwana wakwa rĩ kĩndũ itegwĩka niĩ mwana ndigwĩka atĩa niĩ mwana ndikũmũtiga. Koguo nĩmoire mwana magĩtwara cukuru na niĩ ndaingĩra ndahotire kuoya ID kamwĩra rĩu anguthũkĩria ngũthe na ngiuma ngĩthiĩ. Atwara mwana cukuru rĩ agĩthiĩ akĩra mwarimũ mwana ndakagerie kuo nĩ mũndũ na ũrĩkũ. No rĩu mũnyaka mwarimũ nĩwe ndĩ nyina wa mwana. Koguo niĩ ndathire after kũmũtwara cukuru niĩ ngĩthiĩ ngĩoya mwana. Ngwĩciria no korwo nĩ Kangarĩ. Kangarĩ. Kuna gũkũ kũndũ gwĩtagwo Gatia-inĩ. Koguo rĩu niĩ ndaringĩrĩire ngĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Maire Magũrũ kuma harĩa cukuru yarĩ nĩgetha rĩu hote kuoya ngari cia gũcoka na Kangarĩ. Na tondũ ndoya mwana rĩ ndiũĩ kũrĩa ndathiĩ tondũ na ndicoka mũciĩ. Koguo ndonire wega rĩ ngĩthiĩ kwa brother yakwa ũrĩa warĩ thutha wakwa ũcio nake akoretwo athiĩ mũrorongo no ndakoretwo nake arũgamia. Ndathire gwake ndathiĩ gwake ngĩmwĩra niĩ kũrĩa nĩ gwathũka na rĩu niĩ ndiramenya ũrĩa ngwĩka. Ngĩmwĩra niĩ rĩu ngwendaga wĩke ũguo ĩ tũthiĩ Gĩtengera kwĩ mũirĩtu twathomaga nake tũthiĩ tũmwethe kũrĩa aikaraga Gĩtengera kũu nĩ nyone kana no ahote kũndeithia. Na noguo twekire tũgĩthiĩ tũgĩetha mũirĩtu ũcio na tũkĩmũkora. Rĩu niĩ ndathiĩ niĩ na mwana ndatwarwo nĩ my brother kwa mũtumia ũcio. Rĩu hĩndĩ ĩyo hĩndĩ ĩyo akĩrĩ o mũirĩtu no nake ena twana twĩrĩ hĩndĩ ĩyo no ndiamenyaga nĩ ahikĩte ngĩthiĩ gwake. Ndathiĩ ngĩkĩmũhe karũgano gakwa na ngĩmwĩra rĩu maũndũ marĩa ndangĩhatũkĩire akĩnjĩra hatirĩ na thĩna. Akĩnjĩra nĩtũgũikara nake. Na rĩu tondũ ndathiĩ gũikara kũu ĩ yarĩ nyũmba ya single room nena mũthuri nena ciana na nyũmba nĩ ya mabati maigĩte gĩtanda tu. No akĩnjia na thĩna nĩ ekũndeithia. Mũtumia ũcio ndaikarire nake kĩndũ ta mweri ũmwe na mwana wakwa. Ndaikara ta mweri ũmwe rĩ, nake mũthuri akĩrwara. Ũru ndauma gwake. Wona arwara akĩnjĩra thibitarĩ na ndena mũndũ wa kũmũteithia. No yarĩ thibitarĩ no o Kangarĩ, ya Kangarĩ taũni atĩ nĩ gũkoma akomete. Ngĩmwĩra nĩ sawa, nĩ ngwĩka atĩa, nĩ ngũthiĩ kũmũrora. Koguo niĩ ndoire mwana ngĩthiĩ ngĩtwara kwa my brother. Ndatwara kwa my brother rĩ, ngĩgĩthiĩ gũkĩmũrora. Ndathiĩ kũmũrora akĩnjĩra niĩ rĩu rĩ, nĩ ndĩraigua ndĩ mũrwaru, no ndiramenya nĩ thĩna ũrĩkũ ũranyitire. Ngĩmwĩra atĩ na thĩna nĩ ũgũkĩhona. Akĩnjĩra rĩu tondũ na mũndũ gũthiĩ kũndora mũciĩ rĩ, ngwendaga twĩke ũguo tũcoke nawe tũthiĩ nawe mũciĩ, nĩgetha at least ũkĩndugĩre ũmũthĩ, onokorwo ũcio nĩ ũgeka atĩa, nĩ ũgathiĩ. Niĩ ona ndiaregire, nĩ ndathire. Na tũgĩthiĩ rĩu ngĩkĩmũinũkia nginya mũciĩ na ngĩrara. No mamu hĩndĩ ĩrĩa gwakĩrwo rũcinĩ akĩigua ndĩkuo rĩ, aumire akĩambia kũrumana. Na tondũ ararumana baba arĩ mũtungatĩri. Koguo no nake nĩ mũtumia wa kanitha. No nĩ ndakenire tondũ arumanire ũcio mũthuri ekuo. Tondũ mbere nĩ ingĩamwĩrire no nĩ angĩonire tarĩ kũmũnya ndĩramũhenia. Koguo nĩ aiguire na kanua gake mamu wanyu eka atĩa. Ngĩmwĩra no ekaga tondũ aigua niĩ maũndũ marĩa ndĩrakwĩraga mamu wanyu nĩguo arekaga atĩa, arekaga. No ngĩmwĩra atirĩ na thĩna, niĩ nĩ ngũthiĩ. Na ngĩmwĩra niĩ ũguo ndauma gũkũ, niĩ ndigacoka. Ngĩmwĩra ngwendaga ũnjĩre kana no wĩtĩkĩre nguo ciakwa nĩ ũndũ wa nginya mwana. Mũthuri agĩkĩnjĩra nĩkĩ, akĩnjĩra nĩ sawa. Rĩu hau nĩho ndahotire kuoera nguo. No nĩguo mwana nake ndatiga kwa my brother. Ndacoka kwa my brother rĩ, nĩ ndĩ sister mũkũrũ. Koguo mwana wake aikara kwa brother yakwa, na igua nĩwe wĩ thutha witũ. Na no igua nake ndeyakĩte. Rĩu we ena kana atigĩte kwa brother yakwa, na nĩ ndatiga wakwa kuo, no niĩ wakwa ndatiga nĩgetha ngĩthiĩ njoke njoke. Niĩ ndacoka rĩ, ndakinya ngĩkĩra my mũtumia my brother ndĩrenda kuoya mwana wakwa tũgĩthiĩ. Akĩnjĩra nĩ sawa. No rĩu ndaigua ngoro yakwa nĩ ĩthinĩkanĩte, tondũ ndarigagwo rĩu kaĩ gũtaragia mũndũ no ũmwe ũngĩkĩndeithĩrĩria nginya narĩ, ona kũnyitĩra mwana onarĩ hanini hote gũthiĩ nginya kwamba kwĩyaka, tondũ no tũraikara kwene. Niĩ ndakinya stage ndambĩrĩirie kũrĩra. Rĩu ngĩrigwo rĩu niĩ nginya ndakinya, nĩ ta ndakinya kĩ? Nĩ ta ndakinya mũico. No ngĩkiuga nĩ sawa, ngĩcoka kwa mũtumia ũyũ. O rĩu ndagĩkĩrĩ gwake ũcio twagĩthomaga nake. Ndacoka kwa mũtumia ũcio, nĩguo ndaikarire gwake, ndaikarire gwake ta kĩndũ ta mĩeri ĩrĩ. Niĩ rĩu wa mbere niĩ kuma rĩu haha ndakwĩra mami witũ arwaraga rĩ, hena ũndũ twarutĩtwo kũgĩa kĩo. Gĩa kwĩyethera. Koguo niĩ ndakinya kwa mũtumia ũcio ndamwĩra niĩ no ngĩnjethera kĩbarũa gĩothe rĩ, no njĩke atĩa? Niĩ no ndute. Na ngĩmwĩra rĩu akĩmbenyeria na ndũ kũruta ibarũa cia kũtũmĩka o ũguo. Ngĩmwĩra rĩu nginya hau twakinya rĩ, niĩ handũ njikare gwaku na wĩna mũthuri rĩ, reke njethe onakorwo nĩ nyũmba ya 1000, nĩ ũgeka atĩa? Ũgatũhe irio. Na noguo ndekire, ndethire nyũmba rĩu tũriganĩtie nake. Twarĩ tũnyuĩria kwa nyũmba cia mabati. Rĩu tũgĩikara nyũmba, ngĩikara twĩ neighbor, koguo tũkũrĩa gwake, no tũgĩkome gũkũ, gũkũ gũkĩrĩ gwitũ. Haya, mũthuri nĩ akĩhonire agĩcoka akĩona, anga nĩ ta wega agĩtũcarie twĩna mwana. Agĩũka kũu gĩtengera, agĩkora rĩu ũrĩa tũragĩikara. Ona tũtirĩ nginya ha gũkomera, tũrakoma thĩ, na hatikĩrĩ ona thĩna tondũ bata nĩ ũgũgĩkoma. Oka agĩtũkora tũraikara akĩnjĩra, ĩhĩ, niĩ nĩ ngũgũteithia, na nĩ ngũteithia mwana. Akĩnjĩra mbere nĩ ngũkũgũrĩra ũrĩrĩ, na njoke nyingĩrie mwana cukuru o gũkũ mũkĩrĩ. Ngĩmwĩra nĩ sawa. So akĩnjĩra niĩ o weekend nĩ ndĩkaga atĩa? Nĩ ndĩũkaga. Ngĩmwĩra no sawa. Haya, no niĩ ona ndimenyaga kĩrĩa kĩanyitire, ngĩcoka ngĩcia thutha wa wiki. Nĩoka ngĩra na agĩtwara na agĩka macio mothe, agĩtwara mwana cukuru, na agĩtũgũrĩra indo, gĩtanda gĩa gũkomagĩra, tũgĩtiga rĩu gũgĩkoma thĩ, na indo cia kũrugĩra, na agĩtuĩka ũrĩa agĩtũheaga nginya irio. No niĩ tũikarĩte ũguo, niĩ ona ndingĩkora kĩrĩa gĩatũmire, gĩatũcokire, ndacokire ngĩciria. Ngĩmũria rĩu ĩ, mũciĩ nĩ tũrakĩte. Gũkũ wĩikaraga nakuo rĩ, wĩna nyũmba. Ĩno nayo nĩ nyũmba ĩngĩ. Twaga gũikara nĩkĩ nyũmba ĩmwe nawe, njoke njikare kũu wĩikaraga, kana ngĩcoke gĩcagi. Akĩrega. Ngĩmwĩra nĩ sawa, no, ngĩkiuga no sawa. Na tũgĩthiĩ na mbere na gũgĩikara we wagĩũkaga ĩ. No hĩndĩ ĩmwe ngĩmwĩra niĩ ndona atĩrĩrĩ, ũguo tũraikara rĩ, niĩ ndinona ta hena mũtũrĩre. Koguo niĩ ndona atĩrĩrĩ, niĩ mwana teithia, no niĩ nginyagia na hau ũguo rĩ, reke tu tũtigane kĩa biũ, mũndũ eikarie. Akĩnjĩra ũguo nĩguo wona wega, ngĩmwĩra nĩguo niĩ ndona wega. Akĩnjĩra sawa, no sa, no sawa. No ngĩmwĩra niĩ kĩndũ itanakũgiria rĩ, niĩ mwana ndinakũgiria. Wenda kũrĩhĩra cukuru rĩhĩra, na wenda kũmũthomithia wĩke atĩa? Ũmũthomithie, na wenda kũgũra irio mwĩke atĩa? Ũmũgũrĩre. Na tũgĩtiganĩrĩra ũguo. O nginya rĩu ona twĩkĩikaranga mamu nĩ akinyire handũ akĩrwara. Okay. Na arwara akĩndũmanĩra thibitarĩ. Andũmanĩra ngĩthiĩ. Akĩnjĩra nyina ngoi. Niĩ kono njũrio rĩ ingiuga ona nĩ kaba ngĩrwo baikarire mũciĩ. Ngĩmwĩra aca na thĩna nĩ ũkũhona na niĩ ndirĩ na ũru nawe. Akĩnjĩra nĩ ingiuga kaba ngĩikarire mu ũkĩikarire mũciĩ. No rĩu hĩndĩ ĩyo anjĩra atĩ nĩ kaba niĩ ingĩikarire mũciĩ rĩ ndiambire gwĩciria kĩrĩa gĩatũma njĩre ũguo. Kumbe rĩu hĩndĩ ĩno mũthuri aranjĩra niĩ njikare Gĩtengera rĩ nĩ ahikania. Na nĩ atwara mũtumia ũcio mũciĩ. Nĩkĩo mami anjĩra atĩrĩrĩ nĩ kaba ngĩre nĩ ndaikarire kĩ mũciĩ na ngĩikaranga ngĩkĩhurũka. Wona hurũka gũgĩtuĩka tondũ mwana nĩwe agĩtuĩtwo rĩ no nginya ndĩmũtware no nginya ndĩmũtware agathike cũcũ wao. Na niĩ ndiekire matharũ nĩ ndatwarire mwana na ndatwara mwana ngĩkora nĩ nĩguo ndagĩkorire nĩ magũkĩna kĩ kwĩna mũtumia. Na ona niĩ ndikĩona bunjo tondũ nĩ ndatuĩte itua nĩ twagĩtigana na tũgĩthika cũcũ wao. Niĩ anjĩra ndara ngĩmũra niĩ ndikũrara nĩ ngũcoka na tũgĩcoka Gĩtengera. Hĩndĩ ĩyo kwarĩ kĩndũ ta mweri wa tuge wa mũgwanja ũguo no mwaka ndingĩkĩririkana warĩ ũrĩkũ ĩ tondũ nĩ ngiumĩte kuo. Wona twa ndacoka Gĩtengera kĩndũ ta December yakinya rĩ mũthuri akĩnjĩra ĩhĩ mathĩ nyera ti ndagakiuga mwana rĩ akanathiĩ kũmũrĩmĩra. Na tondũ nĩ arahurũkire rĩ nĩ wega ũhe mwana ũyũ thiĩ nake mũciĩ nĩgetha at least atĩa kũhe no ndũngĩka atĩa ũngĩgĩbuatĩrĩra mwana. Niĩ na niĩ rĩ ngĩkĩneana mwana ũguo akĩnjĩrĩte rĩu nĩ December akĩnjĩra no mweri 25 rĩ ũkiuma kwanyu Murang'a rĩ rĩu Murang'a gwitũ nĩ ti ĩmwe gwitũ nĩ Murang'a town kwao nĩ Kangarĩ. Ũkiuma kwanyu Murang'a rĩ ũgoka ũkĩoyaga kĩ ũgoka ũkĩoyaga mwana. Ngĩmwĩra nĩ sawa. Niĩ ona gwakinya rĩu nĩ twarĩkia 25 twerekeire 27 rĩ ngĩmũhũrĩra thimũ nĩgetha rĩmwe nĩndĩragĩra mwana akĩaga kũnjoera. Ngĩmwĩra maita maingĩ ngĩona ndaranjoera. Ai ngĩona handũ hatirathi wega. Koguo niĩ ngĩona handũ ha gũka njokete na Gĩtengera rĩ reke nyambe njoke kĩ reke nyambe ngere kũu kwao thiĩ ngarore kĩ mwana. Niĩ ndakinya mwana ndathiĩ kũgĩra mwana rĩ ndakorire baba wao ekuo na kwao makĩrĩ aingĩ maciarĩtwo marĩ anake aingĩ na othe mekuo. No niĩ hĩndĩ ndakuĩrĩirie kũu makĩnyingatithia. Makĩnjĩra mwana nĩ wao na mwana gũtirĩ kũndũ egũthiĩ. Koguo mwana ona njĩke atĩa matikũhe. Na no igua ndathi ndĩika niĩ nĩ ndĩ mũtugo wa gũthiĩ ndĩika ona gũkũ ngũkaga ndĩika nĩ kũrĩa njĩrĩ mũirĩtu wakwa njĩra tũke niĩ ndĩ mũtugo wa gũthiĩ handũ ndĩika na ndiuga rĩngĩ ndinauga. Koguo mũciĩ ndinamera nĩ ngũthiĩ kũgĩra kĩ mwana. Niĩ ndathiĩ makĩnjĩra ĩhĩ no mwana ndigũkua na thiĩ kũrĩa ngumĩte. Ngĩrehe ngiuga mera aca niĩ angĩkorwo kwĩna kĩndũ itangĩgĩtiga nĩ mwana wakwa. Niĩ mwana wakwa ndigũtiga na ndingĩmũtiga na ndikũmũtiga. Gĩtuĩka rĩu nĩ bunjo. Rĩu gĩtuĩka rĩu nĩ ngũmbanĩrwo nĩ ngũhũrwo nĩ othe. Nĩguo mũtumia ũmwe mũiru wakwa rĩ nĩ magũkũhũra matiakorirwo mahũra no nĩguo ndĩna bunjo na nĩ tondũ ndenda mwana na ndenda kũmuoya kĩa hinya. Mũiru wakwa ndonire biũ biũ nĩ gũgũtuĩka nĩ ngũhũrwo rĩ nĩguo okire akĩnyita akĩndutũrũra. Akĩnjĩra reke ngwĩre ũndũ ũmwe nyina ngwĩ tondũ nĩũramenya andũ a biũ biũ matirĩ nĩ megũkũhũra rĩ we tiga mwana. Wona watiga mwana rĩ nĩngakwĩra kũrĩa mwana rĩ ũke ũgĩre mwana wa mwana waku. Nĩ gũtikĩrĩ ũndũ ndekire no gũgĩcoka ndacokire Gĩtengera ngĩtiga kĩ ngĩtiga mwana. Ndatiga mwana rĩu niĩ ndigwo gĩciro twakĩra mũiru wakwa nĩguo gũgũgĩthiĩ. Koguo ngĩikaranga thikũ cigana ũna ngĩhũrĩra mũiru wakwa thimũ tondũ cukuru yakĩrĩ hakuhĩ kũhingũrwo na ndĩrespect mwana no egũgĩũka nĩgetha ndĩmũcokie kĩ agĩcoke cukuru. Mũiru wakwa ndamũhũrĩra thimũ akĩnjĩra niĩ rĩu rĩ mwana nĩ akuire na niĩ ndingĩkwĩra kũrĩa mwana mathire nake. Ngĩmũria ndũngĩmenya kũrĩa maikaraga akĩnjĩra niĩ ndiũĩ. We ndamũhũrĩra thimũ akĩnjĩra mwana rĩ ndamũtwarire boarding school. Hĩndĩ nĩguo nĩ mwana mũnini koguo rĩ gĩthomo kĩaingwo nĩguo gũka kũmuona. Niĩ angĩkorwo kĩndũ ndĩrugwo nakĩo nĩ ciana ciakwa koguo ũndũ ũcio nĩ ũhanyĩrĩirie mũno. Na ngĩona rĩu ndambia nginya kũhinyĩrĩrĩka mwĩrĩ na rĩu ngĩona nĩ ngwĩra nginya andũ a mũciĩ rĩu mwana niĩ ta ndatu nĩ ta ndatunywo. Ngĩikara mweri wa mbere wa kerĩ itoĩ kũrĩa mwana arĩ na ndamũria ndaranjĩra mweri wa gatatũ ndaranjĩra. Nĩguo rĩu gĩthomo kĩahingwo ngĩmwĩra aca niĩ ona ndirenda maũndũ maingĩ tu niĩ ndĩrenda tu o ũnyonie mwana tu ndona mwana hatirĩ na hatirĩ na thĩna. Akĩnjĩra mwana ndingĩkuonia tondũ ndakuonia mwana nĩ ũkũmuona niĩ ndingĩtĩkĩra ũthiĩ na mwana waku. Ngĩmwĩra aca nyonia mwana. Akĩnjĩra rĩu ũgwĩka ũguo ĩ ũkũingĩra ngari ũke kũndũ gwĩtagwo Keno wakinya Keno ũhũrĩre. Ngĩmwĩra nĩ sawa. Niĩ anjĩra ũguo ndarokire mũthenya ũngĩ kũingĩra ngari. Ndaingĩra ngari ndagĩrĩ na ya Thika andũ a gũthiĩ na ya Mũrang'a. Ndakinya Nairobi akĩnjĩra ĩhĩ ndũgoke direct Keno ũgere ya Thika tondũ thaa ici ndĩ Thika. Ngĩmwĩra nĩ sawa. Ngĩkinya Thika. Ndakinya Thika ndamũra thimũ akĩrega kuoya. Twĩkĩikaranga akĩnjĩra aca anga sijui ndĩna gũkũ njĩra ikamba-inĩ we njetera nĩ ndĩroka. Mathaa no marathiĩ. Gũgĩkinya nĩ kwambia gũtuka kuma rũcinĩ ndĩrĩ o Thika. Ndagĩka mũico nĩguo anjĩre akĩnjĩra hĩ oya ngari ũke Keno. Rĩu nĩwona nĩ ndukanĩirwo niĩ. Niĩ ndathire harĩa stage ya Keno ĩrĩ no handũ ha kũingĩra ngari cia Keno rĩ ndaingĩrire cia Kabati. Nĩ kũrĩ cia kũingĩra na Kabati na nĩ kũrĩ cia gũthiĩ direct Keno ĩ. Koguo niĩ ndathire ngĩingĩra cia Kabati. Twakinya Kabati ngari ngiuma. Rĩu niĩ ndeciria ndakinya Keno. No rĩu niĩ tondũ ndakinya Keno niĩ Keno nĩ njũĩ tondũ nĩ kũngĩgera ngĩthiĩ Mũrang'a no niĩ ndineciria gũkũ ti Keno ndĩ. Naigua nĩ ũtukũ ngĩthiĩ harĩa andũ a nduthi ngĩmoria gũkũ nĩ kwa Keno. Makĩnjĩra aca gũkũ nĩ Kabati. Ngĩmũhũrĩra thimũ ngĩmwĩra ĩ niĩ gũkũ ndĩrĩ ndĩrona tarĩ Keno ndĩ ndĩrona ta ndĩ kũndũ kũngĩ. Akĩnjĩra tondũ wĩ kũ ngĩmwĩra aca ĩ niĩ nderwo ndĩ Kabati. Akĩnjĩra nĩ sawa angĩkorwo wĩ Kabati koguo ĩ oya nduthi ũmere makwĩgĩre haha borithi kaba rĩu koguo nĩ kũndĩa akĩnjĩra thiĩ Keno. Koguo Kabati we mwenyewe ũke kĩ borithi nĩ hau Kabati. Ndakinya hau borithi nĩ Kabati nĩ ũtukũ nĩ gũkinya ta thaa ithatũ cia ũtukũ kuma rũcinĩ. Ngĩthiĩ handũ hena gakioski hau ngĩũria mũthuri warĩ hau gũkũ rĩ nĩkuo nĩho haha borithi nĩho haha rĩu tondũ ndaigua nĩ nduthi akĩnjĩra borithi nĩ ĩno ĩ haha thutha. Akĩnjũria na rĩu we rĩ umĩte kũ. Ngĩmwĩra nyumĩte o Gĩtengera nĩ mũndũ oka gwetha gũkũ. Akĩnjĩra gũkũ nĩ kũru mũno na thaa ici nĩ ũtukũ. Akĩnjĩra koguo mũndũ ũcio ũretha mũhũrĩre thimũ ndĩ haha ĩ tondũ mũngĩaga kũnyitana niĩ ndingĩgũtiga hau na kaba ũcoke kũrĩa ũkumĩte no ndingĩgũtiga haha haha nĩ ũkuona maũndũ matarĩ mega. Nĩguo ndakĩmũrĩra thimũ agĩkĩnjĩra nĩ sawa reke njũke ngũgĩre na akĩngĩra. Rĩu kumbe nake wona atwara mwana rĩ aikaranga na mwana mũtumia ũcio nĩ orire tondũ nĩ atwarĩrwo mwana. Koguo ndamũkorire nĩwe na mwana. Ngĩkĩmwĩra no sawa. Akĩnjĩra rĩu nĩ akĩwon mwana. Akĩmwĩra wona nĩ amwĩrĩte ndaingĩra nyũmba ndaka ndũgĩtheka na arĩre. Koguo athiĩ akire. No rĩu nĩ mwana tondũ ndaregete kũnyua no nginya eke ũguo. Ũguo ndakinya mwana nĩ ambĩrĩria kũrĩra na agĩkoma mwana akĩmwĩra ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩrĩra. Ngĩkĩmwĩra nĩ sawa niĩ ona ngĩmwĩra ndakena nĩ tondũ niĩ ona ndima na ũndũ ũngĩ ngwendaga ũnyonie kĩ ũnyonie mwana. Akĩnjĩra na rĩu rĩ mwana ũyũ ndũgeke atĩa ndũkanamũgĩre. No rĩu kana rĩ na karĩ kanini nĩguo arĩ mũnini ngwĩciria akorwo ndarĩ na tharĩ arĩ wanu mwana baba wao auma agĩteng'era na nĩ ũtukũ. Akĩnjĩra mam niĩ wona cukuru yahingwo rĩ kũrĩa ũthomaga boarding ti boarding niĩ thomagĩra cukuru ĩtagwo Kabati flyover toguo ũkeka atĩa niĩ woka ũngĩre kũu tũthiĩ nawe. Koguo niĩ ndithomagĩra kũu ndadi arauga atĩ thomagĩra kĩ atĩ boarding. Haya niĩ rũcinĩ gũgĩkenia niĩ na ngĩcoka Gĩtengera. Rĩu nĩ ndacoka nyonete mwana no hakiri ciakwa nĩ cianjĩra atĩrĩrĩ mwana ndingĩreke aikare kũu na baba wao. Na nĩ cianjĩra ũguo na ndandĩka niĩ mwana ndingĩrekereria rĩngĩ. Rĩu tondũ hau nginya mũciĩ nĩ mambia kũnyingĩra makanjũria rĩu mwana na nĩ ũmwenda hena mwana nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩrĩkũ. Haya rĩu nĩ twĩkĩkaranga thikũ cigana ũna rĩ nĩguo sister yakwa anjĩra ĩhĩ koguo we thiĩ ũgĩre mwana. Ngĩmwĩra niĩ ndina mbeca nginya cia gũthiĩ kũgĩra mwana ũcio ũranjĩra tondũ na bĩa ndikĩrĩ. Akĩnjĩra niĩ nĩngũkũnengere mbeca ũthiĩ ũgĩre kĩ ũthiĩ ũgĩre mwana. Na sister yakwa akĩndũmĩra mbeca akĩnjĩra thiĩ ngĩre mwana. Na ndiathire ngĩmwĩra atĩ nĩ kũheo ndahirwo ngĩroya mwana. Ndataimire atarĩ kuo ngĩkua mwana ona ndamũgĩra ũrĩa akoragwo arĩ na gĩko. Na ngĩthiĩ nake rĩu gũikara nake Gĩtengera na ngĩtua itua rĩu kumania na hau ũguo. Ona ũhoro wa gũteithio nĩ baba kana kĩ ndikwenda. Rĩu reke thũkũmĩre mwana wakwa reke ndĩmũrĩmĩrie tu. Rĩu ndĩ hau nĩ ndambirie kũruta mawĩra rĩngĩ. Nĩigua ndaruta mawĩra ma mũkawa. Nĩ ndathire ngĩandĩkwo handũ harĩ na site ya gwaka. Wĩra wa mũkawa wa kwendia andũ kwendia andũ a site. No hau ndaikĩkaranga rĩ ngĩmenya kũruga ciakwa rĩu ngĩambia kwendia ici ciakwa. Thutha wa gũikaranga. Na ngĩambia kũruta wĩra biũ na ngĩikara ngĩrutaga wĩra mĩaka ĩyo yarĩ mĩingĩ tondũ nĩ kuma 2006 nginya 2010 ndugaga. Hau nĩho ndacemanirie na mũthuri wa kerĩ. No tũtiacemanirie nake kũu ndakĩrugaga no akĩrĩ o bundi. Twacemanirie mburoti ĩrĩa ndaikaraga. O kũu waikaraga? Ĩĩ. Twacemania nake tũkĩambia gũikarania nake. Na ngĩgĩa kana ga kerĩ. O rĩu mwĩ nake? Rĩu twĩna mũthuri ũcio wa kerĩ. Twagĩa mwana wa kerĩ rĩ kĩndũ itanotete rĩ ndianotete tondũ ndarĩ mĩrigo rĩ ndiamenyaga ti serious no tũro. Ndarĩ yani no na mũthuri akua mĩrigo nĩ wagĩa nda mũtumia nĩ akagĩa mwana we ndakoragwo kũu. Koguo niĩ ndagĩa nda gĩkinya ndĩ no ndarugaga mjengo niĩ ndathire mũthenya wa mũico gũthiĩ kũgĩa mwana wakwa wa kerĩ. In fact ndaumire kũruga ngĩthiĩ kũgĩa mwana ndamũgĩire Machakos. Na ndĩ kũu thibitarĩ rĩ ona mbeca cia gũka kũnyona nĩ ndamũneaga. Koguo ndarĩ na mũrigo ona hanini na tũgĩikara onake. Ndagĩa mwana after ũguo mũndũ akĩgĩa mwana rĩ, nĩ twaikaire tũkĩrekania nake nĩ njagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ kũmenya kwao nĩkũ. Na akĩnjoya akĩndwara. Na ndwarire kũndũ gwĩtagwo Naikuru. Naikuru. Tũgĩthiĩ kũu na magĩkena mũno tondũ mwanake nĩ akĩhikania. Nĩguo rĩu aciari aciari a kũu Naikuru. Ona makena ndakĩhikania nĩaikania tũgĩikaikaranga tũgĩcoka kũrĩa twaikaraga. Twaikara mami ũcio wa Naikuru rĩ, nĩaugire nĩagũka mũthenya ũmwe gũtũcera rĩu na kana kau ga kerĩ. Oka gũtũcera agĩkora nĩ ndĩraruta wĩra mũingĩ mũno tondũ na wĩra wa mũjengo no nginya ũkĩre tene. Na mwana nĩ mũnini. Koguo ndaumaga mũciĩ mbere ya thaa 11. Ngatiga mwana ndĩkĩa. Gũcoka nĩ hwaĩ-inĩ. Ona wĩra ndĩraruta akĩnjĩra ĩhĩ. He mama wao akuĩte wa gĩthomo. Toguo oete gĩtambaya no nĩ amatageithanagia. Akĩnjĩra tondũ mama wao nĩ arakorirwo ahurũka rĩ, na ndararĩ na mũtumia tondũ nĩ amatageithanagia rĩ, na nĩ aratigire mũciĩ na mũgũnda rĩ, na ndĩna mũndũ ũngĩ ũngĩkorwo no oe mũciĩ mũgũnda ũcio kana mũciĩ ũcio rĩ, kana no njĩtĩkĩre thiĩ njikare kĩ? Njikare gĩcagi nĩgetha ndige kũnoga ũguo ndĩranoga. No mũthenya ũcio okire rĩ, mwanake nĩ araririe akĩmũruma. Akĩruma mami. Nĩkĩ? Niĩ ndĩ hau nĩho itamenyire. Na nĩ amũrumaga ciugo itarĩ njega, no ndieciririe. Koguo rĩu mami ona ũrĩa mwanake behave rĩ, na nĩacoka nĩona ndĩrokĩra tene rĩ, akĩona kaba nyinũke njikare na kũu Naikuru mũgũnda ũcio rĩu agĩtigĩirwo. Rĩu na niĩ rĩ, ngwĩciria ngĩona no wega. Tondũ niĩ wĩra wakwa ndaruta gĩtengera ti kwara waharĩte. By the way, nĩndapikĩte biũ. Ndaũtigĩire mũtumia ndandĩkĩte. Ngĩona nĩ wega. Ngiuga nĩ ngũinũka. Na tũgĩbanga niĩ ngĩinũke na ciana na magĩthiĩ magathomagĩra na kũu. Nake rĩu agĩtigwo kĩ? Atigwo gĩtengera agĩthũkũma. No ndainũka Naikuru rĩ, thutha wa gũikaranga tondũ no nginya ngĩinũkire indo iria twakoragwo nacio cia nyũmba rĩ, nake okire agĩikara kũu Naikuru, ndacokire rĩngĩ na gĩtengera. Acoka aikara Naikuru rĩ, no igua twathiĩ gũikara kũu kwa mama. No rĩu kũrĩa rĩ, tũrĩthiaga tũkarĩa kwa mami witũ. Na kwa mami rũcio, mami mathainĩ rũcio. Rĩu nona twainũka ithuothe rĩu maũndũ mothe tũrekĩrwo nĩ mami wao. Rĩu tũgĩikarwo tũgĩikarwo nĩ mami wao ũguo. No niĩ niĩ kuma tene tondũ no igua kuma korerwo hena mathĩna ndakĩhatũkĩrwo nginya magũtigwo nĩ mũciari rĩ, niĩ ndiĩtĩkĩtie gũkorwo ngĩtegemera rĩngĩ mũndũ mũno, nĩ nyendete kwĩrutĩra wĩra. Niĩ ngĩona nĩ ndĩthiaga nginya ibarũa cia nakũu cia mũgũnda Naikuru. Koguo niĩ ngĩnyita na atumia kũu, na ngĩmenya ũrĩa andũ mathiaga ibarũa, ngĩambia gũthiĩ ibarũa. Rĩu mũthuri rĩ, wĩra wake warĩ wa kumĩra, acoke hwaĩ-inĩ. Na nĩ ndoraga mamu ngamwĩra nĩ ũrahĩtia tondũ nĩ ũngĩramwĩra eke atĩa arute wĩra. Mũthenya ũmwe ndonire kĩbarũa ngĩmwĩra rĩu ĩ, kĩbarũa gĩkĩ ndona tũngĩthiĩ tũrĩe rĩrĩ, okorwo mararĩha 200 rĩ, tũkũinũkia 400. Ko tangĩtĩkĩra tũthiĩ kĩbarũa gĩkĩ. Akĩnjĩra ciwe ndangĩthiĩ, nĩ tũgũthũkia rĩtwa rĩa bamĩrĩ. Ngĩmwĩra aca nĩ tũthiĩ tu. Nĩguo nĩacokire agĩtĩkĩra tũgĩthiĩ na tũkĩruta kĩbarũa. Na agĩkaga mũno mbeca icio ake ciothe. Na rĩu nĩwona tondũ nyumĩte taũni, kũu twathire kĩbarũa mũthuri ũcio wona anyona nĩambire akĩnjũria kana no hote kũrĩma. Ngĩmwĩra niĩ no hote kũrĩma. Na tũkĩruta kĩbarũa, tũkĩrĩma. Akiuga mũthenya ũngĩ ona ndoke, tondũ ndegwĩtĩkĩtie kana no hote kũrĩma. Agĩcagũra mendaga macoke kĩbarũa mũthenya ũyũ ũngĩ rĩ, akiuga niĩ ngorwo ndĩ hau. Na tũkĩroka mũthenya ũyũ ũngĩ. No twaroka mũthenya ũyũ ũngĩ rĩ, kũringana ndiakĩmenyerete rĩ, na riũa rĩ, nĩ gwakinya thaa inya nĩ ndaremirwo nĩ kũruta wĩra. No ndiamenyaga ndĩna nda ya kana ga gatatũ rĩu. Koguo ndagaria kũrĩma rĩ, ndambĩrĩria kũigua gũthiũrũrũka. Mũtumia twarĩ nake akĩnjĩra koguo we amba ũnyue maĩ, ngĩnyua maĩ. Ngĩmwĩra oi nyina bado no ndĩraigua gũthiũrũrũka. Akĩnjĩra tondũ nĩ twakuaga cai rĩ, ndũikare twambe ũnyue cai ũcio ũgũkuĩte na gacuba one kana hihi no ũkorwo nĩ kũhũta wahũta. Ngĩnyua. Nĩguo rĩrĩa mũthuri ũcio akĩmwĩra ĩhĩ, mũtumia ũrĩa tũgĩũka nĩ akũnjĩrĩte ndĩraigua wega ĩ, we mwĩtĩkĩrie inũke kaba akaroka kĩ? Akaroka rũciũ. Mũthuri ũcio nĩekire wega mũno tondũ na thaa inya icio nĩandĩhire na ngĩinũka. No nĩguo ndĩramenya ndĩna nda nĩ nda ĩratũma ngiĩke ũguo. Aya, rĩu mũthuri agĩkinya handũ ndekũinũka na ihenya. Wona auma rũcinĩ agĩcoka thaa 7 cia ũtukũ. Na gĩbarũa no kĩu twathire tu ndetĩkĩrie kũruta rĩngĩ. Rĩu nĩ mũthiĩ na mbere na gwĩtia mamu wao. Twathiĩ rũcinĩ kĩbarũa, wona auma rũcinĩ agĩcoka thaa ũtukũ biũ kana rũciũ. No ndamũria kũrĩa auma rĩ, akanjĩra we athiaga gũtha puru. Ndathiĩ ndera mamu wao rĩ, akanjĩra angĩkorwo mũndũ ũyũ nĩ mũũru ĩ, ndangĩkorwo athiĩ kũndũ kũu na ndarĩ na mbeca, no nginya akorwo nĩ puru areka atĩa? Arathiĩ gũtha. Niĩ ngiuga no ngũkĩyũmĩrĩria tu tondũ nĩwona rĩu nĩndambia kũmenya ũhoro wa kũu nginya gũkĩrĩmia kũu. Aya, niĩ hĩndĩ ĩmwe nĩtwathire kanitha na mami ũcio wa kũu na mwana wakwa rĩu kairĩtu na gaka rĩu kau ndakona ko ga kerĩ Nake na kana kamwari ikaraga nako na ingĩ ciokĩte gũcera. No kau kamwari gagĩteng'era ũguo rĩ, nĩ kahĩngirwo gakĩgwa. Twĩ kanitha thĩinĩ rĩ, gakĩrĩra mami akĩigua nĩ karĩra. Auma rĩ, etire mũirĩtu wakwa. Rĩu kairĩtu kau gakwa rĩu karĩ 6 hĩndĩ ĩyo nako ĩ, agetire wona agĩtagĩka gũtha rũhĩ. Amũgũtha rũhĩ rĩ, mũirĩtu akĩrakara. Akĩingĩra kanitha arakarĩte ngĩmũria nĩkĩ, akĩnjia nĩ cũcũ wa ngũtha tondũ mwana nĩ agũa. Na niĩ rĩ tindagũithia mwana ona ndiuma ho mwana akĩgũa. Rĩu nĩwe mwana no mwana toguo ingĩra kanitha na marakara na kĩaria mbere ya kanitha. No ndehũra ndarora cũcũ rĩ, ngĩona akĩmwĩra akire, akĩmwĩka karo ũguo akire. Ngĩmwĩra Shakira, akĩnjĩra sama mwenye tũ mamu, niĩ ndwara kwa aunty ngaikare kuo ĩ. Niĩ ndigwĩka atĩa, niĩ ndigũikara gũkũ rĩngĩ. Nĩguo ndaumire nĩ tũgĩcoka tũgĩgĩthiĩ tũgĩcoka tũkĩinũka mũciĩ. Twainũka mũciĩ ngĩtĩra mũthuri. Ngĩmwĩra niĩ ta maka nĩ ndaigua ũndũ wa hĩngĩca ĩ, tondũ mwana wa sister yakwa agũire kũiya gũthwo. Ndarigwo mũgũtha, ndarigwo cũcũ wa mũgũthire nĩ ũndũ wa kĩ mũno. Cũcũ wao nake rĩ agĩũka. Akĩra mwanake ĩhĩ, mwana ũyũ mwathondekire ona ndakarũngwo. Ngĩmwĩra ona kaba ũngĩnjĩre kĩrĩa kũrĩ kũmũgũtha mbere ya ciana iria ingĩ kĩ, rũhĩ akwa nĩ akĩgũithirie mwana. Rĩu niĩ tũkĩona twahĩtania na mami. Koguo niĩ ndĩrũgamia na maũndũ makwa. Rĩu hagĩthũka biũ. Mwanake auma rũcinĩ agacoka o rũciũ. Na acoka rũciũ nyũmba ndĩkĩhana ta ĩno. Ndekwĩhũgũra harĩa mũikarĩte amũgeithie. We kũingĩra na kũu bedroom, ekĩre maĩ athambe, aume athiĩ. Na niĩ no ngĩthiĩ na mbere na kwĩyũmĩrĩria tu ngĩikarwo agĩkaga o ũguo. Ĩ no niĩ hagĩkinya handũ ngĩona ai nĩ ndĩrahinyĩrĩrĩka mũno. Ngĩra sister yake, akĩnjĩra aca tiga nake no korwo rĩngĩ ti ũndũ mũũru areka. Ngĩra brother yake, akĩnjĩra o ta ũguo. Angĩkiuga no careke niĩ ndĩyũmie tu. Ĩ ngĩkinya handũ ngĩona careke njĩre rĩu sister yakwa nĩ kũrathũka. Rĩu sister yakwa rĩ, rĩu nĩ ma nĩ rĩu nĩ tũkĩnenehire ti ta hĩndĩ ĩyo gũkuga atĩ twaigaga ciana kwene ĩ, mũndũ nĩambĩrĩirie kũhota rĩu kwĩrĩmĩria biũ. Ngĩra sister yakwa ngĩmwĩra niĩ rĩu nginya rĩakinya gũkũ nĩ ta kũrathũka tondũ niĩ mũndũ ona auma rũcinĩ, auma hwaĩ, auma rũcinĩ acoka gũkũ ũtukũ biũ. Sister yakwa akĩnjĩra kwa nĩ ũrahinyĩrĩrĩka rĩ, ndũgĩũke na gũkũ njikaraga. Rĩu nĩ wa rĩu we nĩwe ũikaraga bara na kũu ndĩ thaa icio. Thaa ici ndĩ kuo ĩ, ndũke na gũkũ njikaraga. Ngĩmwĩra reke nyambe nyone kĩ kĩrathiĩ gĩtarĩ kĩega haha. Haya, hĩndĩ ĩmwe twĩ kĩbarũa na mũtumia ũmwe rĩ, nĩ ahatũkire bara-inĩ. Nĩ waigua ndekũrarĩte? Ahatũka bara-inĩ rĩ, mũtumia ũcio akĩnjĩra atĩ ũcio mũthuri waku. No mena mũtumia, mena mũirĩtu menake, aigĩrĩire akuĩire mũirĩtu ũcio kĩ, burana. Na niĩ ndihiũke nginya gũtinda ngĩũria kana hihi no kũhe na ũndũ ũkĩrĩ ho. Ngĩmwĩra nĩ ma nĩwe. Ngĩmwĩra tondũ wa muona ũguo ona hwaĩ ndanoka. Akĩnjĩra rĩu mwana mũirĩtu ũcio rĩ, nĩ take ũramũthũkia. No nĩigua niĩ ndiũĩ andũ aku mũno, koguo na ndiũĩ nũ ũcio menake. Ngĩmwĩra nĩ sawa. Rĩu Naikuru rĩ, kwarĩ kwega tondũ wona mwarĩma kũndũ kwĩna kĩndũ ta waru ũguo rĩ, nĩ mũkũheo. Warĩma kũndũ ta kwĩna ngwacĩ ũguo rĩ, nĩ mũkũheo. Toguo rĩu gũkũ twarĩmaga rĩ, nĩ kwarĩ na ngwacĩ. Koguo mũtumia ũcio rĩ, nĩ atũheire. Niĩ na ngiumĩra ngĩthiĩ ngĩtherũkĩria ciana ngwacĩ na tũkĩrĩa. No niĩ gwakinya kĩndũ ta thaa 7 cia ũtukũ rĩ, ngiuga niĩ nĩngwenda kũmenya puri ĩno athiaga nĩ ĩrĩkũ. Koguo niĩ ndokĩrire thaa 7 cia ũtukũ, ngiuma nyũmba, ngĩthiĩ nginya gakambĩ ga kwao. Na nĩ handũ harĩ hanene, na ngĩthiĩ ngĩikara handũ gatuka-inĩ nja. Ngĩikara nginya gũgĩkĩa. Gwakinya 11 andũ mambia kũhingũra nduka rĩ, ngĩmoria puri ĩno ndĩrona ĩkoragwo haha ũguo, thaa ici no ĩkorwo ĩna mũndũ. Makĩnjĩra ĩyo ĩhingagwo thaa 5, koguo gũtirĩ mũndũ wĩ kuo. Ngĩmera mwĩna ma gũtirĩ mũndũ wĩ kũu, makĩnjĩra gũtirĩ mũndũ no ũmwe wĩ kũu. Ngĩmwĩra rĩu, ngĩmwĩra ngĩmera nĩ sawa. Ngĩthiĩ kwa mũtumia twarĩmagia nake. Ngĩmwĩra rĩu niĩ rĩ, nyumire o thaa ikũmi, nyumire o thaa 7 cia ũtukũ nyũmba, na ngũkĩte gwetha mũthuri kũrĩa athiaga. No niĩ handũ ndonekete kĩ? Ndonekete kuo. Mũtumia ũcio akĩnjĩra atĩrĩ, nĩguo ndĩndakorwo rĩu ndĩna nda ya mwana wa gatatũ. Akĩnjĩra niĩ kũrĩa ingĩgũteithia nĩ atĩrĩrĩ. Ũrĩa ingĩgũteithia nĩ atĩrĩrĩ. Ndũgeterere kũgĩra mwana gũkũ. Kaba ume, wĩke atĩa? Ũthiĩ. No niĩ ndiamenyire kĩrĩa gĩatũma mũtumia ũcio anjĩre ũguo. Ngĩmwĩra nĩ sawa nĩguo ngwĩka. Ngĩmwĩra tondũ no anjĩra niĩ nyume thiĩ rĩ, na ndathamire indo ciakwa ciothe rĩ, ngũtiga indo ciakwa gũkũ o ũguo. Akĩnjĩra nĩ ũkũmenya ũrĩa ũgwĩka. Niĩ ndeire mũtumia ũcio tondũ nĩ marĩ nao nĩ marĩ na bunda yakuaga mahuti na kĩrĩ. Ndamwĩra mũgwĩka ũguo inyuĩ ona gwakinya ũtukũ thiĩ mũke mũthamithie indo ciakwa ciothe. Ndathamire ngĩtwara kwa mũtumia ũcio. Mũtumia ũcio nĩ twathamagia na guoya mũingĩ mũno tondũ anjĩraga atĩrĩ, angĩtũkora gũkũ rĩ, ĩndekũrehe thĩna. Ngĩmwĩra ndangĩũka tondũ ndainũkaga. Ngĩmwĩra no noguo umire, arĩcoka gũkũ gũgĩkĩa kana rũciũ, koguo tũkũrĩkia na ndegũka. Na tũkĩrĩkia gũthama. Ngĩthiĩ ngĩrara kwa mũtumia ũrĩa. Twarara kwa mũtumia ũcio, mũtumia ũcio agĩtwĩra, akĩnjĩra mũthenya ũngĩ tondũ mũrĩ anogu rĩ, kaĩ mũtikwamba kũinũka ũmũthĩ? Mũtikwamba mũgũthiĩ kwanyu ũmũthĩ? Ũrĩa mũgwĩka rĩ, Mũgũikara gũkũ mũhurũke na mũhũre nguo iria cina gĩko rũciũ mũkauma mwĩke atĩa mũthiĩ. Ndiũĩ nĩ wamerire ndiũĩ nĩ werire mũthuri nĩkuo tũrĩ. Koguo magĩũka ũtukũ na mamu wao. No moka mũnyaka nĩ kwarĩ na ngĩti twamenya mekũthiĩ twathiĩ tũkĩhitha na ciana. Moka makĩnjetha makĩnjaga. Na magĩtiga maria ũru makĩmwĩra mũtumia ũcio nĩ mami we nĩwe wĩkĩraga gĩkandĩa we. Makĩmwĩra niĩ wakĩona gũkũ matirĩ kuo na niĩ rĩu magĩcoka magĩthiĩ tũgĩkoma. Mũthenya ũngĩ rũcinĩ 11 twarĩ ngari-inĩ. Na ithuĩ tũgĩũka banana na ciana ciakwa twokire ta andũ marathama. Tondũ no ndĩna nguo cia ciana. Koguo ndarĩ ikonia rĩa ngonia ya nguo cia ciana. Nĩ ndarĩ na mũkondoro tondũ no ndoka kwambia mũtũrĩre. Nĩ ndarĩ na mĩako ndakuĩte na macini ya burana ĩrĩa ndahetwo nĩ mũtumia ũrĩa. Tũgĩũka tũgĩkora sister yakwa na akĩnjĩra nĩ sana tũgwĩka atĩa nĩ tũgũikara nake. Niĩ ona twaikara na sister yakwa rĩ ndauma kũu ndaikara thikũ cigana ũna rĩ ona ndirĩ kuo rĩ nake akiuma kuo. Agĩcoka ningĩ rĩu Gĩtengera. Acoka Gĩtengera gwĩ Sunday rĩ agĩũka akĩndora gwa sister yakwa. Okay. Na sister yakwa nĩ anjĩrĩte akanjĩra rĩu mũndũ ũcio rĩ ũmenye mũndũ ũcio ndonekaga tena bata no tũro. Koguo we ũkirĩrĩrie tũikare nawe gũkũ ũgĩe mwana wagĩa mwana tũmenye ũrĩa tũmenye ũrĩa ũgwĩka. Tondũ nĩ mwana wa gatatũ ndĩragĩa. Aya ngĩmwĩra nĩ sawa. No rĩu no atumia nĩ akũhenio mũthuri agĩũka tũkĩaria. Akĩnjĩra nĩ ndiũkaga o Sunday nĩ ngakũrehere mbeca ciakwa ciana kĩ nĩ ciana ciakwa itikwĩrwo nĩ mũndũ nĩ ngũkũhe mbeca cia irio. Twaikara ngarĩ ngĩona rĩu tondũ nĩ atacenjia rĩ nĩ wega njethe nyũmba thiĩ ndĩikarie. Na niĩ tũgĩetha nyũmba ngĩthiĩ gũikara na rĩu nĩ ngũkuĩte mattress cia gwĩkomera. Tũgĩetha nyũmba na tũkĩambia ũtũũro rĩngĩ na ciana ciakwa tũkomaga thĩ tũkĩambia gũkoma thĩ. Na akĩambia nĩ rĩu nĩ egũthiĩ agathũkũma na agoka. No ndakwĩrire kũheo mwana rĩ system ya kũu twa kũu Naikuru rĩ nĩ na mwako. Akĩmwĩra hĩ ngwendaga kũu ndĩrenda gwakĩrwo rĩ ũke arĩ we nĩgetha ũke wĩke atĩa ũke ũndeithie gwaka. Ndigĩtie wiki cigana ũna wiki ĩmwe na agĩthiĩ Naikuru. Athiĩ Naikuru akĩnjĩra nĩ wega thaa ici ũguo anjĩra ũguo ĩ nĩgetha hote gũgũbanga nĩgetha ona ũkĩgĩa mwana ndũgwĩka atĩa ndũgũthĩnĩka. Wona athiĩ Naikuru thimũ yakinyire hau. Ndoire thimũ rĩngĩ. Kuma hĩndĩ ĩyo. Ti kuma hĩndĩ ĩyo rĩu kuma hĩndĩ kwa ihinda hĩndĩ ĩyo ndahũraga thimũ akaga kuoya. Ĩkambindi hũrĩre mamu wao nĩgetha hũrĩre mwana mũirĩtu ũcio amũrie nĩkĩ na ndarĩ mbeca atũmaga. Na ndingĩcoka gwa sister yakwa tondũ nona nĩ anganĩtie. Rĩu arĩa twaikaraga nao mburoti ngĩmenya nĩ ũrata ngũgĩa nao tondũ na gĩakũra no tũtirĩ. Koguo niĩ ngĩmenya na andũ a mburoti ĩyo twaikaraga. Nĩ rĩu wĩra wakwa warĩ kũhoya irio. Rĩu ithuĩ twaheagwo kĩ nĩ atumia a mburoti irio. Kĩgĩa ndũgũ nao. Na ona nguo cia mwana rĩ ndiarĩ ũguo ndĩrenda kũgĩa. Koguo no maheaga. Nĩo manjethagĩra makahoera nguo cia gwĩkĩra mwana ũcio ndendaga kũgĩa. Haya nĩguo sister yakwa athire mũndũ ũmwe akĩmwĩra akĩmwĩra tondũ haha na aikarĩte ũguo ĩ ũmenye sister yaku harĩa arĩ nĩ arararĩra nĩ irio areka atĩa nĩ irio araheo nĩ andũ. Akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra ngwendaga ũke gwakwa ĩ rũciũ kwĩna handũ ngathiĩ na ngwendaga ũgoka nĩgetha ngũtigĩre mwana ngagũtiga na mwana wakwa na watua gũkũ nginya na ciana ciaku tondũ nĩ mũkarara mũtikainũka. Ngĩmwĩra nĩ sawa. No ndiamenyaga nĩ akĩrĩtwo nĩkĩ nĩ thĩna twĩ naguo na ndarenda kũnjĩra direct. Toguo niĩ ndathire gwa sister yakwa tũkĩrara. Hĩndĩ ĩyo kwarĩ ta Friday ũguo. Tũgĩikara Friday tũgĩikara Sunday na Monday rĩu nĩ hĩndĩ 2014 kĩrĩa twĩ mweri wa June mweri wa ĩtandatũ mweri ĩmwe ndokĩra rũcinĩ ngĩigua ai ũrĩa ndaigua ti ta ndaigua ndĩna kaũndũ kega. Sister yakwa akĩnjũria kaĩ ũrenda kũheo kaĩ ũraigua ta ũngĩthiĩ kũheo mwana ũmũthĩ. Ngĩmwĩra aca. Nĩ tondũ rĩu hĩndĩ ĩyo kũringana thĩna ndarĩ naguo rĩ nĩ niĩ ndiendaga gũtuĩka mũrigo he mũndũ rĩ nĩ nderaga Ngai nyone korwo no ngĩre mwana ũyũ nyũmba nĩguo ingĩkena ndikanatuĩke nĩ ngũgia mũndũ. Nĩ ndahoyaga mũno nginya ngera Ngai niĩ ngakinya thibitarĩ ona ngĩte mwana ũyũ hatirĩ handũ ngenda kũgia mũndũ ona ũmwe. Angĩmwĩra aca. Akĩnjĩra korwo to ũhoro wa mwana mũndũ akĩenda kũgĩa mwana. Ngĩmwĩra nĩ njũĩ no tiguo. Akĩnjĩra niĩ ndĩrona tarĩ guo. Akĩnjĩra reke thiĩ ndĩbangabange wĩra-inĩ harĩa rĩu aigĩte wĩra wake njoke tũthiĩ thibitarĩ. Ngorwo harĩa tũthiĩ thibitarĩ. Noguo ekire na agĩũka tũgĩthiĩ thibitarĩ. Nĩakomborire taxi hĩndĩ ĩyo tũgĩthiĩ nake thibitarĩ akĩndwara thibitarĩ Kiambu. Na o toguo ndaugĩte nĩ Ngai nĩaiguire mahoya makwa tondũ anginyirie Kiambu ndaingĩra kũgĩa mwana rĩ akĩnjĩra nĩacoka nĩgetha akore ciana ici ingĩ rĩ ona ndigwĩciria nĩathiĩte handũ hanene ngĩkorwo nĩndagĩa mwana. Ngĩmũhũrĩra thimũ ngĩmwĩra niĩ rĩ ona nĩndagĩa mwana. Akĩnjĩra ndigũcoka tondũ ciana ici ingĩ tũgũtigĩte ci ciki Reke thi ngũka rũciũ. Nĩngũka rũciũ rũcinĩ arigwo nĩgetha njũke ngĩkũgĩra we mũtuĩke atĩa. Tũinũke hĩndĩ ĩyo mũthuri ndoĩ. Tondũ nĩguo ndoyaga thimũ. Ndoĩ kana nĩ kwĩna kũndũ thiĩte kũgĩa mwana. Mũthenya ũyũ ũngĩ rĩ agĩũka kũngĩra tũinũke nĩgetha tũinũke nake. No oka mwana gũthimwo rĩ gwĩtuĩka nĩ tagĩa ũrugarĩ. Koguo gwĩtuĩka ndingiuma. Na rĩu gũkũ Kiambu ona gĩtanda mũikaraga mũrĩngĩ koguo ona gũtikĩrĩ gũkoma. Niĩ ngĩkĩmwĩra no sawa agĩthiĩ. No wathi mũtumia ũrĩa akĩnjĩra atĩrĩ hĩ we rĩ nĩ tondũ humbĩrire mwana mũno mũhumbahumbũrie wamũhumbũria nĩ gwĩka atĩa ũrugarĩ nĩ ũgũthira. Na nĩma ndahũmbũria mwana ũrugarĩ ũgĩthira no sister yakwa nĩ inũka nake. Koguo ndangĩcoka. Tondũ nĩguo rĩu ningĩ no nĩwe maũndũ mothe nĩwe tũrorete igũrũ koguo no nginya athiĩ akarute wĩra. Ndangĩcoka. Na rĩu ngĩtuĩka nĩ no nyinũke. Ndaheo rũtha. Rĩu thĩna nĩ atĩrĩrĩ nguma atĩa Kiambu ndĩika. Hĩndĩ ĩyo gũtiarĩhagwo thibitarĩ tũrahũthagĩra Linda Mama. Koguo gũtirĩ kũrĩha thibitarĩ nĩ mwana agĩra nĩ kũinũka rĩu hatirĩ na ũndũ ũngĩ. Ngĩrigwo rĩu ngũinũka atĩa. Mũtumia wagĩrĩte mũirĩtu hau ũguo rĩ na auga nĩ mũirĩtu wake wa wĩra wagĩra mwana gwake rĩ akĩnjĩra tiga kũmaka ũrĩa ngwĩka ngũruta mũirĩtu ũyũ ndĩmũkinyie ngĩti-inĩ ndamũkinyia ngĩti-inĩ na njoke ngũcokere ngumia ngĩti-inĩ ndakumia ngĩti-inĩ ndũgũthiĩ ngĩmwĩra nĩ ngũthiĩ nĩguo ekire agĩũka akĩnjokera akiuma mũirĩtu wake na agĩcoka akĩnjokera nĩ ndakinya ngĩti rĩu nĩ mwana wakwa na irai ciakwa tũkĩnyita njĩra no ndakinya Kiambu haha ACK rĩrĩ hinya ũgĩthira ngĩremwo nĩ gũthiĩ ngoya gĩtĩ ngĩikara thĩ hau rĩu nĩ sister yakwa ndamũra thimũ ndamũra niĩ ndambia gwĩka atĩa kũinũka na akĩambia gwetha mũndũ wa kũngĩra. Hĩndĩ ĩyo ũrathiĩ nginya kũ? Banana. Rĩu ndathiĩ stage ya ngari cia banana. Ndakinya hau ACK ndaremwo nĩ gũthiĩ rĩ mũtumia ũrĩa no mwega akinyire stage agĩciria njokere koguo ngorire njikarĩte thĩ hau na akĩnginyia stage no iko nake sister yake nĩ yakwa nake nĩ akũratũma mũtumia wĩho na mũtumia ũcio ndaigua koguo ndũngĩmũhũrĩra thimũ mũiguithanie no mwandĩkĩire no rĩndĩ nĩ auma koguo ndatire mũtumia ũcio stage na tũkĩinũka nake. Ona twainũka nake rĩu gũkũ gwa sister yakwa tũraikara nakuo ndinakora no single room. Na nginya ona gũtiĩkĩrĩtwo gĩtanda tũrakoma thĩ. Koguo nĩ mũndũ ũmwe akome gĩtĩ-inĩ nake na ciana makomere mũkondoro na maigio nako nĩ makuo nĩgetha maiganĩre. Koguo tũrakoma thĩ nĩguo ndakinya kũu rĩ gwa ndakinya gwa sister yakwa rĩ sister yakwa akĩona rĩu naguo mũrigo nĩ ũkũmũritũhĩra tondũ nĩ eika. Rĩu nĩ eika thaa icio akĩona kabete brother ciakwa akĩũra brother ciakwa thimũ magĩũka mwaka makĩnjĩra rĩu rĩ ũrĩa ũgwĩka rĩ ithuĩ tũgũgũteithia mĩeri 3 nyũmba ĩyo ũratigĩtwo nĩ mũthuri tũkũrĩhĩre na tũkũgũrĩre irio no mĩeri 3 wona yathira rĩ ũcoke mũciĩ ũgaikare kuo. Niĩ ngĩmera ndirĩ na thĩna nĩ ngũthiĩ tondũ no hatikĩrĩ na ũndũ ũngĩ ngĩmera niĩ nĩ ngũthiĩ mũciĩ no brother yakwa mũkũrũ akiuga atĩrĩrĩ mũrigo wene rĩ tũrakua nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩrĩkũ nĩ tũmũhũrĩre thimũ tuone kana nĩ ekuoya ahũrĩrwo thimũ nĩ oire wona oya kĩrio rĩu rĩ nĩ ũramenya mũtumia waku no nĩ nyumĩte thibitarĩ nĩ ũramenya mũtumia waku e thibitarĩ kũgĩa mwana akiuga ndoĩ akĩmwĩra nĩ kwarĩ na rĩu nĩ agĩte mwana rũciũ thiĩ ũmũgĩre akiuga nĩ sawa nĩ ngamũgĩra. Brother yakwa akĩmwĩra ĩhĩ ũrĩa ũgeka ũkagĩra mũrorongo nĩkuo brother yakwa mũrũ ũcio ũrĩa aikaraga ndũrĩa hena ngũkũ ĩkaga mũrorongo ĩ ũkagĩra mũrorongo ũke ũnjoe tũthiĩ nawe kĩ Kiambu akiuga nĩ sawa. Rĩu mũthenya ũyũ ũngĩ wakinya rĩ ningĩ akĩhoria thimũ ndoire brother yakwa akĩmboeka rĩu agĩtigana nake gwakinya hwainĩ nĩguo ahũrire thimũ akĩmwĩra ĩhĩ akĩmwĩra nĩ mbeca ngwagĩte no nĩ ndona njĩke atĩa akĩmwĩra no ũkũmenya ũrĩa ũgwĩka akiuga reke thiĩ ndĩmũrore akĩmwĩra ndũgũthiĩ thibitarĩ tondũ rĩ nĩtũmũgĩrire ĩ o kũrĩa wamũtigĩte rĩ nĩkuo gũthiĩ wĩke atĩa ũmũkore wona oka ningĩ rĩ gũtũrora rĩ ningĩ ndathire. Rĩu ningĩ agĩikara kũu aikara kũu rĩ niĩ ndigwĩciria ona mĩeri nĩ yathirire. Rĩu ngĩmenya no nginya rĩu nyambie kũmenyana rĩu biũ biũ na ũrĩa ingĩruta gũkũ. Sister yakwa wĩra ũrĩa aigĩte rĩ nĩ kĩrabu. Koguo ngĩamba ngĩmũhoya wĩra wa gũthambia akĩnjĩra nĩ sawa. He mũrata wake nake warĩ na kĩrabu bado akiuga nake nĩ sawa nĩ ekũhe wĩra wa gũthambia o kũu banana. Haya rĩu icio nĩ irabu igĩrĩ ndambia na gĩa sister yakwa gĩa sister yakwa ndĩhaga ciringi 70 o gũthambia wĩthambia kũu kũngĩ gĩkinya 100. Rĩu ngĩona icio nĩ njega ĩ nĩ ikũhota gũtũma njĩke atĩa tondũ nyũmba ĩrĩa tũraikara ti ya goro nĩ gũtũma hote gwĩka atĩa gũcukumana tondũ we nĩ akĩrega gũkĩruta wĩra arenda gũikara ũguo. Nĩ tũgĩikara tũgĩcukumana mũtũrĩre o ũguo gũgĩkinya hĩndĩ ĩno andũ a youth moyagwo gũkũ bara na kũu ũguo ngĩoywo na mwana ndarĩ araneneha koguo rĩu niĩ ndokĩraga rũcinĩ ngoya mwana ngatwara gwa sister yakwa ngathi ngathambia irabu iria ngacoka ngathi kwa youth na kuma rũcinĩ rĩu ndoma nyũmba rĩ ndinanyua cai na ndinarĩa nginya nakĩ koguo thindire ningĩ kwa youth ndikũrĩa koguo njume ningĩ kwa youth njoke nyũmba tondũ kwĩna mawĩra magwetereire rĩu ndikuma ndĩte kĩndũ nakĩ hĩndĩ ĩyo na ũngĩanyonire na ndũngĩetĩkire nĩ tondũ ndarĩ mũhinyĩrĩrĩku biũ. Twaikara biũ atumia andũ magakamwĩta rĩngĩ wĩra. Tondũ nĩ bundi akauga we wĩra wa 500 rĩ ndangĩruta. No nĩ wĩra wa bundi. Agĩthiĩ ũguo rĩu agĩcoka akĩambia kuona wĩra. Ona wĩra kamũtugo karĩa gakwa kũinũka rĩ agĩgacokerera ningĩ rĩngĩ twĩ kũu. Nĩ ekũinũka na nĩ ekwaga kũinũka. Na rĩu niĩ rĩ nĩ kwĩ andũ hakinyaga ũrĩa mĩaka ĩrathiĩ ũkamenyera maũndũ kana rĩu kuga ndũgũtinda ũkĩgio nĩ maũndũ mangĩ. Koguo niĩ na kũmũria ĩhĩ karĩkĩ ũtanainũka rĩ niĩ ona ndiatindaga ndigũtinda ngĩmũria. Tũgĩikara biũ gwĩkinya rĩu gwĩkinya hĩndĩ ya corona. Gũtanakinya hĩndĩ ya corona rĩ nĩ ndagire ndege ya mwana wa kana. Ndeno ya mwana wa kana rĩ ndiamenyire ndagĩa nda tondũ ndamenyete ndingĩgĩa nĩ ndatuĩte ndingĩgĩa rĩu mwana ũngĩ kũringana na marĩa ndahatũkagĩra ĩ. Ndagĩa nda ya mwana wa kana rĩ nĩonire wĩra o wa gwaka. Rĩu o mwena gwitũ rĩ no nĩ harĩa kũu tuikaraga rĩ mwena ũngĩ haraihu haraihu no nĩ kũndũ arakĩinũka o mũthenya. Ndamenyire ndarĩ na mĩeri 6. Na ndeno ndamenyire tondũ nĩ ndekĩrwo guoya kũringana na ndaiguaga rĩngĩ no okorwo nĩ cancer ndĩnayo. Ngĩthiĩ thibitarĩ ngĩmenya ndĩna nda tata my uncle akuĩte na akuĩte nĩ cancer ya mũmero. Na niĩ ndarĩa kĩndũ ngaigua gĩacoka haha. Koguo ndera tata akĩnjia no anga nĩkĩ? No anga no ĩkorwo ĩ cancer kaba thiĩ thibitarĩ. Ndathiĩ niĩ ona ndieciragia ona tondũ niĩ andũ nĩmanjĩra ndĩna nda na ngamera ndirĩ. Itoĩ kana nĩ gwĩtĩkia ndĩraga gwĩtĩkia kana nĩkĩ nĩguo ndairwo ndĩna nda. Nĩndamakire tondũ ndĩ mwana akoretwo akinya form 1 mũirĩtu rĩu. Akoretwo athiĩ form 1. Nĩndamakire mũno tondũ ndonire nĩ ndĩrahang'a, nĩ ndĩreka maũndũ mothe, nĩ ndĩrathomithia mwana na mũthuri ndena mũrigo ona hanini. Nĩndamakire mũno na ndakinya nyũmba ndambĩrĩirie kũrĩra. Mũirĩtu akĩnjũria mamu nĩkĩ gĩatũma ũrĩre? Ngĩmwĩra gũtirĩ. Akĩnjĩra kawĩra wĩ mũrwaru kũ mamu? Ngĩmwĩra aca niĩ ndirĩ mũrwaru. Akĩnjĩra ũrakĩrĩra mami? Ngĩmwĩra aca niĩ gũtirĩ kũndũ ndĩ mũrwaru. Ngĩmwĩra akĩnjũria nĩkĩ kĩratũma ũrĩre? Ngĩmwĩra nĩ tondũ ndũgũthoma rĩngĩ. Akĩnjĩra ndũkamake hatirĩ na thĩna. Akorwo nĩ gĩthomo kĩratũma ũrĩre rĩ niĩ nĩngwetha wĩra ndigũtinda ngĩthoma rĩngĩ. Ngĩmwĩra kwa gũthoma tondũ nĩngũgĩa mwana ũngĩ. Akĩnjĩra ndũkamake nĩ tondũ wa mwana. Tondũ rĩu rĩ ona korwo wĩ mũrwaru mamu rĩ ĩ to ũngĩetĩkĩra wĩ mũndũ to ũngĩetĩkĩra. Angĩkorwo nĩ mwana ndũgeke atĩa? Ndũkamake. Hĩndĩ ĩrĩa mũthuri aiguire ndĩna nda ya mwana ũngĩ augire we ti wake. Auga ti wake nĩngĩkiuga no sawa. Ngiuga mwana no ngũke niĩ no ngũgĩe tondũ ngũgĩka atĩa no nĩagĩũkire. Nĩ ũkũmũte? Ndũngĩte mwana. Ngĩthiĩ kũrĩ sister yakwa ningĩ rĩngĩ. Ngĩmwĩra oi nĩngũgĩa mwana ũngĩ. Akĩnjĩra kwa makĩte nĩ tondũ nĩũkũgĩa mwana ũngĩ. Ngĩmwĩra kũringana na ũrĩa mũtũrĩre wakwa rĩ ũrĩa mũtindaga mũkĩnjĩra wa mũthuri ũyũ ndonekaga ta ena bata na ũtũũro rĩ. Rĩu ngũgĩa mwana ũngĩ njoke njĩke atĩa? Sister yakwa anjĩra ndũkamake ũcio ũkũgĩa no ũkorwo nĩ mũthamaki. Wegĩa mwana no ũkorwo nĩ mũthamaki ũgwĩka atĩa? No ũkorwo nĩ mũthamaki ũkũgĩa. Niĩ ngĩkiuga no sawa. Rĩu mũthuri hĩndĩ nĩ egũtuĩka mũũru biũ. Koguo kũrĩa arutaga wĩra rĩ acenjetie nginya njĩra agakinya taũni ya Banana agathiĩ kũrĩa athiaga kĩrabu akanyua no ndekũinũka. Rĩu naniĩ mũthenya ũmwe niĩ ndikĩũĩ kana no maũndũ ma nda rĩ ngĩona nĩ ngũthiĩ kũmwetha. Ngiuga rĩu mũthenya ũcio nĩ ngũthiĩ kũmwetha. Ndamũra thimũ akĩnjĩra nĩ ngũka nĩ ngũka ngĩona ca nĩ ngũthiĩ kũmwetha. Na tondũ nderetwo hakuhĩ kũrĩa nekaga mũno rĩ ngiuga ngũthiĩ kĩrabu-inĩ kĩu. Niĩ wona ndathiĩ kĩrabu-inĩ kĩu ngĩkĩmũkora aikarĩte rĩu njikarĩte no hena mũhiki ũmũigĩire guoko. No niĩ no ndinathiĩ bara ndathiĩ kũmũkora nĩgetha akĩhe mbeca cia irio. Niĩ ngĩmwĩra wĩ niĩ ngũkĩte tu ĩ ũndeithie tu na ngũhe mbeca tu cia irio tondũ ciana nĩ ikũrarĩra. Akĩnjĩra ndigũkũhe. Anjĩra ndigũkũhe. Ngĩmwĩra matue he mbeca ona akorwo nĩ 200 tu he thiĩ ngarugĩre ciana. Akĩnjĩra ici arutire ta kĩndũ ta 5,000 akĩnjĩra ici na ndigũkũne na ndirakũne. Ngĩma biũ ngĩmwĩra biũ biũ ndũkũne. Athuri marĩa makĩmũthaitha makĩmwĩra ĩhĩ tu na kaba ũngĩamũhe ona okorwo nĩ 100 akarugĩre ciana ĩ handũ ainũke ũguo. Akĩmera egũkĩte gũkũ kũmwetha nĩ inyuĩ egũkĩte gwetha muoyei niĩ ti niĩ egũkĩte gwetha. Rĩu nĩ ũndũ niĩ wanda na kũrakara rĩ niĩ hau nahau pressure ĩkĩambata. Koguo niĩ ngĩambata karĩma ga gwitũ rĩ nĩ ndagambaga kaũndũ nginya ũrĩa kũu ũngĩaiguire. Na ndakinya nyũmba no kũgwa ndagũire. Ndagwa rĩ ciana ciakwa ikĩambia kũrĩra tondũ nĩmarigwo nĩkĩ ndeka. Ndekĩikara ndacokire ngĩigua. Makĩnjũria karĩ kĩ ngĩmera niĩ ndirĩ na thĩna no rĩu ũmũthĩ nĩ mũkũrarĩra. Ngĩmera mũgwĩka ũguo mũthiĩ gũkũ kwa neighbor mũthiĩ mũmũrie kana ena irio nyingĩ amũhe tondũ nĩ mũkũrara mũtarĩte. Nĩguo twekire tũgĩthiĩ kwa neighbor na neighbor ndatũconia nĩ atũhe irio na tũkĩrĩa. Na tũgĩcoka tũgĩthiĩ nyũmba tũgĩkoma. Mũthuri okire rũcinĩ na okire kĩndũ mathaa ma thaa 11 ũguo ũgĩkĩa. Oka niĩ ndiatindire ngĩmũria ũndũ agĩkoma gĩtĩ-inĩ. Rũcinĩ nĩ twana no twana. Rĩu ciana ici ciakwa rĩu ithatũ rĩ ititiganĩte mũno kuma gaka ngwĩrire ga kerĩ. Matitiganĩte mũno. Tondũ ciana no ciana rĩ gaka gaka ga gatatũ rĩ gagĩthiĩ gakĩmũkĩria. Akĩmwĩra ngwendaga ndadi kwendaga mbeca cia kĩndũ. Amerire mbeca ciothe rĩ ndahire mamu wanyu we katanamũhe. No no igua ndanahe. Koguo rĩu niĩ na niĩ rĩngĩ rakara ningĩ rĩngĩ. Ngĩmwĩra niĩ ũrahire mbeca thaa cigana? Ũrahire ciana nĩkĩ ndĩrakwĩre mbeca ciothe? Ngĩmwĩra niĩ ndunahe mbeca. No rĩu nĩ ndakinyĩte rĩu ndakinyaga handũ ndarakara rĩ nĩ kũgwa ndagwaga. Koguo rĩu nĩ ningĩ nĩ twagambana nake rũcinĩ rĩu ningĩ rĩ ngĩgwa rĩngĩ. Niĩ wona ndagwa rĩ we no kũmũmĩria agĩthiĩ. Akĩndiga hau ngwĩte. Andiga hau ngwĩte mwana wakwa agĩteng'era agĩthiĩ agĩta mũtumia ũngĩ. Akĩmwĩra mamu nĩ agwa. Mũtumia ũcio agĩũka akĩnjoya. Anjoya niĩ ndiũĩ ũrĩa makĩnjĩkire ngĩũkĩra na sister yakwa agĩgĩtwo. Ngĩtwarwo thibitarĩ. Ndatwarwo thibitarĩ ngĩrwo ndirwo nĩ pressure ndĩnayo. Ndirwo nĩ ta kũmaka ndĩramaka. Ngagwa. Ndirwo nĩ ta kĩndũ kĩranyita ngamaka. Ngagwa. Ngagwa. Haya na ndegũtiga nĩgũthiĩ na mbere na kwaga gũgĩũka nginyagia ona hĩndĩ ĩyo nginya gwĩkinya rĩu ngĩgĩthiĩ ngĩgĩa mwana ũcio wakwa wa kana. Mwana wa kana ti kũgĩa ndagĩre wega nĩ gũthĩnjwo ndathĩnjirwo nĩ tondũ wa pressure. Tondũ rĩu pressure yambataga o mũthenya o mũthenya. Ngĩtuĩka rĩu mwana no ake no andutirwo mwana no ndatigĩte thikũ nyingĩ koguo mwana nĩ arĩ mũkinyu na ngĩgĩa mwana. Ndagĩa mwana sister yakwa nĩ wandũrire ngagĩa mwana. Mũthuri nĩigua ndarĩ mũrigo. Nĩguo atĩ mwana rĩ he mũrigo wake. Koguo na gũkũ ndathi kũgĩa mwana rĩ wende na ũhoro koguo na gũka rĩ nĩ no erirwo thiĩ ũkamuone. Agĩũka akĩnyona. Sister yakwa rĩu handũ ngwĩciria ndiũka nĩ kũmboeka mboekire. Mũthenya wa kuma thibitarĩ akĩnjĩra ndekũngĩra. We mũthuri angĩre. Mũthuri nake onoka atuĩka angĩre okire. Na rĩu niĩ gũkũ hĩndĩ ĩyo no ngĩaga mwana rĩ nĩ mbeca iria ngũhotete rĩngĩ gwĩcokanĩrĩria. Koguo hĩndĩ ĩno aroka kũngĩra rĩ nĩ fair. Ethirwo either nĩ mũndũ kana mũndũ kana niĩ ndĩkĩmũhe akorwo ndĩ nacio. Oka kũngĩra okire akĩnjĩra ũrĩa ũgwĩka rĩ nĩ ũgũikaikaraga gũkũ thibitarĩ. No na hĩndĩ ĩyo kwarĩ gũtiarĩhagwo thibitarĩ bado. No no kĩrĩa no rinda mama. Akĩnjĩra nĩ ũikara gũkũ thibitarĩ tondũ niĩ ona mbeca cia taxi ndirĩ. Ngĩmwĩra niĩ ndingĩikara thibitarĩ tondũ rĩrĩ ona mũndũ ũrĩa ũgĩte mwana gũkũ rĩ na ndena mbeca cia taxi rĩ egũtũra gũkũ. Ngĩthiĩ gũtirĩ na mbeca na ngari cia bara. No tũthiĩ nginya na ngari cia bara. Akĩnjĩra atĩ kĩna thĩna okorwo nĩ gũthiĩ na ngari cia bara nĩ twĩke atĩa nĩ tũthiĩ. Na niĩ tũgĩcoka tũgĩkĩinũka. No tũtiathire na cia bara nĩ twethire nĩ ndethire taxi na mbeca iria ndarĩ nacio. Twainũka mũthenya wa mbere na agĩkora mwega mũno mũthenya ũcio wa mbere na akĩndugĩra. Mũthenya wa kerĩ rĩ akĩona wĩra agĩthiĩ wa gwaka. O mũtugo ũrĩa wakwa wa kũinũka. Na rĩu niĩ rĩu mbeca iria ndarĩ nacio ticio ndakĩhũthĩra nginya kũgũra ndawa cia gũthambia kĩronda ndakinya kĩnua ngangĩrĩ na mbeca. Akĩnjĩra ndakĩrega tondũ ndona wĩra rĩ reke thiĩ nĩgetha hote kuona kuona mbeca cia gwĩka atĩa cia gũkũrũgamĩrĩra. Wona athiĩ wĩra rĩ wakinya hwaĩ-inĩ ndio ũgũkiuga wakinya hwaĩ-inĩ ũkuona we egũka akũrehere mbeca ũrĩa mũkũrĩkanĩire. Na no ũkĩrĩ wa gũthĩnjwo na hena twana tũtũ mũirĩtu ndakĩrĩ cukuru ndakĩrĩ high school ndĩna tũtũ tũngĩ twĩrĩ tũnini. Koguo nĩ ũrona mũndũ ũcio akuona wĩra no mĩra nĩegũka nĩgetha rĩrĩ nakorwo ciana ta ici agĩke atĩa egũgũteithĩrĩria ũhoro wacio. We wakinya hwaĩ-inĩ ndokire. Ngĩmũra thimũ ngĩmũria karĩ kĩ ũtarĩ ũroka akĩnjĩra nĩ ndĩroka. Ona nĩ arĩ mũtugo wa kuuga nĩ gũka ndĩroka nĩ gũka ndĩroka nĩ gũka ndĩroka. Cigĩkinya kĩndũ ta thaa ithatũ. Ngĩona handũ hena kambĩnji na hena kamũtu ka ngima kangĩrugwo. Nĩ kaba ndeyũmie ũguo na kĩronda gĩakwa niĩ na hinya wakwa ũcio ndĩnaguo ndugĩre ciana itikararĩre. Koguo nĩguo niĩ ndekire ngĩrugĩra ciana. Ndamarugĩra rĩ gũgĩkinya kĩndũ ta thaa ithano ũguo ngĩhũrĩra rĩu mamu wao. Ngĩmwĩra niĩ tondũ ndiramenya nĩkĩ kĩna thĩna na mũndũ ũcio mũhũrĩre thimũ mũrie atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩratũma auge nĩ gũka aroka na ndaroka. Akĩhũrĩrwo nĩ arĩirwo nĩ mũrĩo. Rĩu na nĩambia kwaria ũru. Na nĩguo nĩarumĩte mamu wao. Nĩambia kwaria ũru. Ngĩhũrĩra brother yakwa ngĩmwĩra mũhũrĩre thimũ mũrie karĩ kĩ. Akĩaria ũru brother yakwa akĩnjĩra aca. Kũringana wĩna kĩronda na ũrĩa mũndũ ũcio araria ndũkagerie gũkoma nyũmba ĩyo. Tondũ woka ona gũikania rĩ wahota nginya kumana. Etha kũndũ gũkoma. Toguo niĩ ndoire mwana wakwa o kũrĩa twahoete irio hĩndĩ ĩrĩa rĩ nĩkuo ndathire ngĩkoma na ciana. Twakoma rĩ niĩ ona ndingĩkorwo okire thaa cigana tondũ okire na agĩkoma. Ndatindire akĩũria kũrĩa tũrĩ okire na agĩkoma. No mũndũ wa kũgĩa mwana nĩ ahũtaga mũno. Koguo niĩ rũcinĩ gũgĩkĩa ũguo rĩ nĩndokĩrĩte gũthiĩ nyũmba nĩgetha ndĩmwĩre akorwo na mbeca he ngũre ona okorwo nĩ iria nduge cai. Ndamwĩtia mbeca njĩre we ndarĩ na akiuma agĩthiĩ. So nĩ mũthenya wa kerĩ rĩu ngiuga na sawa niĩ nĩngũimĩra nĩngũikara o kũu. Agĩũka athiĩ okire nĩ okire hwaĩ okire kĩndũ ta thaa ithano cia ũtukũ. Wona oka ndokire ningĩ bado ena mbeca na okire na bunjo. Koguo niĩ ndona bunjo ciake ũrĩa ihana rĩ niĩ ndatigire mwana ngiuma ngĩthiĩ. Nona nĩ kana ga thikũ na gatiikara na wiki. Tondũ rĩu ona wathĩnjwo thaa ici thikũ ici wathĩnjwo ndũikaraga mũno thibitarĩ. Koguo mwana ũcio na nginya na wiki. Ngĩcoka kwa neighbor ũrĩa kwarĩ na mũirĩtu wakwa warĩ kũu wa mũtumia ũcio. Akĩnjĩra karĩ kĩ gwathiĩ. Ngĩmwĩra niĩ ndonabunjĩra nĩahota kũnjikania na niĩ angĩnjikania nĩ ngumana. Akĩnjĩra nake wagĩtiga mwana, ngĩmwĩra ndingĩahota kuoya mwana. Koguo mũirĩtu nĩ woire, wathire akĩoya mwana akĩndehere. Ningĩ akĩwakoma. Niĩ mũthenya wa gatatũ ngĩmwĩra, ndaingĩra nyũmba ngĩmwĩra rĩu mami niĩ nĩ ũgũcagũra. Nĩ gatagatĩ gakwa ka mwana nawe rĩ, nũ ũgũkoma nyũmba? Nũ ũgwĩtĩkĩra akome nyũmba? Akĩnjĩra aca. Niĩ maũndũ macio mothe nĩ ndeka atĩa? Nĩ ndatiga rĩu ndũgacoke gũthiĩ rĩngĩ. Ngĩmwĩra nĩ sawa. Aya, twaikaranga rĩ, tũikarangĩte thikũ, rĩu nĩ ta nĩ mwana nĩ ikaikaranga thikũ cigana ũna rĩ, agĩũka ningĩ akĩoya mwana. Na nĩ mũrĩu. Rĩu ngĩona ningĩ nĩ ekũgũithia mwana. Na rĩu ena keki, arenda kũhe mwana. Pressure ĩkĩambata ningĩ rĩngĩ. O ũrĩa ndekaga rĩ, ngĩgwa. Na ndĩrũ na ndĩrĩ na mwana nĩ mũru nĩ ona ndiĩ ndĩragĩa hinya. Ngĩtwarwo thibitarĩ, hau Karũri, nĩwe Karũri thibitarĩ. Kũrĩa hau hau Banana, ngĩtwarwo Karũri. Rĩu ndatwarwo nĩ andũ na nginya nake nĩoka. Twakinya hau rĩ, akĩambia kuona ta ekwaria ũru. Soja makĩmũingata. Ndagĩtarĩ akĩnjũria rĩu kĩrĩa kĩratũma pressure yaku yambate ũguo wothe nĩ mũthuri ũyũ. Ngĩmwĩra ndĩreciria ta ndĩrona tarĩ kĩo kĩratũma pressure yambate. Akĩnjĩra no ndagĩka ya mũico ũrĩa ũgwĩka nĩ ũgũkua tondũ wa mũthuri ũcio. Ngĩmwĩra nĩngũmenya nĩngũcoka kwĩyũmia rĩu ndikwambata rĩngĩ. Ngĩrara gũgĩkĩa rũcinĩ ĩkĩaga kũgũa. Koguo ngĩrwo kũrĩa ndagĩire mwana tigwo nĩ njĩke atĩa njoke o kuo. Niĩ gũcoka nyũmba na ndakorire mũthuri ũkomire na ahinga mũrango. Ona ndĩramenya kana kwĩ mũndũ atigire thibitarĩ. Ndaringaringa ahingũra anjĩrire atĩrĩrĩ, wĩna kũrĩa uma. Na no ndĩna rũkenge. Ngĩmwĩra tondũ nyuma kũ. Ngĩmũigĩra marũa marĩa nderwo thiĩ namo Tigoni hau. Ngĩmwĩra ndatũmwo Tigoni tondũ pressure nĩyaga kũgũa. Rĩu hau nĩho amakĩire. Tũgĩthiĩ Tigoni. Gĩthondekwo ningĩ tũgĩcoka. Twacoka niĩ ngĩikara ũguo ngĩkĩyũmia ngĩikaranga nginya hĩndĩ ya corona. Hĩndĩ ya corona yakinya rĩ, nĩ gwatuĩkire nĩ gũkũhingwo maũndũ maingĩ, na koguo gwĩtuĩka akĩnjĩra niĩ no thire gĩcagi. Njikare gĩcagi na ciana kwao, nake atigwo agĩthũkũma. O kũrĩa rĩu nĩ kũrĩa ningĩ twarĩ kũrĩa ndaumĩte hĩndĩ ĩrĩa ĩ, na ngĩmwĩra nĩ sawa nĩ tũgũthiĩ kuo tondũ nĩwona rĩu na ndĩkĩrĩ na mwana nĩ ndĩrarigwo nginya ngũgĩka atĩa. Tũgĩcoka gĩcagi. Twacoka gĩcagi ngĩikara mweri wa mbere. Okay, twacoka gĩcagi twakinya ũguo rĩ, ngĩamba ngĩseparĩtwo na ciana ici ingĩ. Gũgĩtuĩka mwana wa mbere na wa kerĩ na wa gatatũ rĩ, megũthiĩ gũikara gwa sister yake kũrĩa ahikĩte. Na niĩ na gaka kanini njikare gũkũ mũciĩ, tondũ gũgĩtuĩka kũu gwa sister yake kũu ahikĩte rĩ, no maikare wega, ta ũrĩa maraikaraga kwao tondũ kũu no ta taũni. No rĩu gũkũ gĩcagi nĩmekuona ũritũ wakuo. Na niĩ ndionire hena thĩna. Ngiuga no sawa no magĩthiĩ kũu, na niĩ ngĩtigwo na gaka kangĩ kanini gũkũ. No gĩtuĩka niĩ nĩ ndĩthiaga o thutha wa ta thikũ wiki cigana kũmona. Na ngiuga no sawa hatirĩ na thĩna. Na niĩ ngĩambia gũikara kũu. Niĩ ndĩ mwaria, ndirĩ andũ arĩa makiraga. Ndĩ mwaria. Koguo niĩ nĩ kũrĩa twataga maĩ nĩ imba rĩ, ndathiĩ kũu ngĩmwĩra rĩu niĩ rĩ, andũ a njikarage ũguo he kĩbarũa. O rĩngĩ rĩu ndambia kĩbarũa rĩngĩ gĩa kũrĩma. Ngĩmwĩra he kĩbarũa gĩa kũrĩma. Akĩnjĩra no ũrĩme. Ngĩmwĩra niĩ nĩ ngũrĩma. Ngĩmwĩra niĩ ona kũrĩa ndũraga rĩ, hũragĩra atumia nguo na gũthambia irabu. Koguo na kũrĩma ndingĩrĩmwo nĩ ngũrĩma. Akĩnjĩra nĩ sawa. We rũciũ nĩ ũkaroka, tũthiĩ tũgeke atĩa tũkarĩme. Ngĩmwĩra nĩ sawa. Ngĩthiĩ ngĩra mami niĩ ngathiĩ rũciũ kũrĩma. Ngĩmwĩra nĩ ũgatigwo na mwana, niĩ handũ gũikara ũguo nĩ ndĩthiaga kĩbarũa. Akĩnjĩra nĩguo nĩ wona nĩ sawa nĩ ũkũhota gũthiĩ kĩbarũa. Ngĩmwĩra niĩ nĩ ngũthiĩ kĩbarũa ũrĩikaraga na mwana. Koguo niĩ ndatigagĩra mwana mami mwana ngathiĩ kĩbarũa. Nĩguo rĩu mũthuri akĩona gũkũ banana, we ona kĩrũ nĩ egũgĩtũma hĩndĩ ĩrĩa egũgĩtũma. Niĩ wakinya gũkũ gũthiĩ kuona ciana ngathiĩ ngona ciana. Ngacoka na matiikarĩte ũru kũu. Nĩ marandĩkĩrwo nginya mũndũ oka kũmarutĩra wĩra tondũ gũkĩrĩ na twana tũngĩ kũu. Nĩ twaikaranga twaina mĩeri ta ĩrĩ ũguo ngĩrigwo atĩrĩ rĩu ona bata wa gũgĩcoka taũni nĩ ũrĩkũ. Ngĩra mami ka tũtangĩaria ĩ, ũrĩa amenya ũrĩa gũka ĩ, egũkĩra oke ĩ, twake gũkũ. O rĩmwe niĩ njikare gũkũ ndiĩ gũcoka gũtinda ngĩikara taũni rĩngĩ. Mami akĩrega ũhoro wa gwaka. Arega ũhoro wa gwaka rĩ, no kwĩna anake angĩ na gũtirĩ wakĩte. Othe nĩ aregete. Ndaretĩkĩra make. Ngĩũria mũthee waku. Ngĩmũria mũthee, ka tũtangĩaka gũkũ andũ anjikarage taũni. Akĩnjĩra aragia gĩthweri mũno, akĩnjĩra Mama Newton, hata ile nyumba nilikuwa nimejenga pale, siende simkuje mmalizie mkae huko. No mami naigua nake nĩ ararega. Mami akiuga hau nĩ hakuhĩ na kĩoro, matigũikara hakuhĩ na kĩoro. Ĩyo ndĩkũrĩkio. Niĩ rĩu nderagwo kaũndũ, mũtumia ũyũ ndathiaga gwake kĩbarũa rĩ, ngathiĩ ngamwĩra. O manjĩra ndathiĩ ndĩraria na ũndũ na mami rĩ, ngathiĩ ngera mũtumia ũrĩa kũrathiĩ. Rĩu hĩndĩ ĩmwe mũirĩtu wa gũkũ ciana cikaraga rĩ, nake nĩ arĩ na kana kanini no gakarĩ kanini kũrĩ gakwa. Nĩ atigaga ciana goka gũkũ kwao. Na no amenya mũirĩtu wakwa nĩ mũnene koguo e high school. Rĩu niĩ ndambire kũrigwo atĩrĩrĩ, mũirĩtu wakwa na kũrĩa kwĩna mũthuri nĩ aratigwo rĩ, ai, Handũ hau nĩ harathiĩ wega kweli, rĩu ngaigua nĩ ndĩrathĩnĩka biũ. Hĩndĩ ĩmwe agĩũka akĩnina wiki ĩmwe. Anina wiki ĩmwe rĩ, akometie mwana gĩtĩ-inĩ rĩ, kairĩtu gakwa kau kanini rĩ, nĩ kendete andũ mũno nginya thaa ici. Nĩ gathiaga na indo, gagĩthiĩ gakĩrũgama he mwana ũrĩa. Mami agĩkũma mwana mũno na akĩmweheria hau. Agĩkoma mũirĩtu ũcio waku? Rĩu kana gaka kanini rĩu, ũyũ mũnene ekũrĩa kwa kũrĩa gwa tata wao, rĩu ndĩna yani, ndĩna gaka kanini tu, kairĩtu gaka kanini gakwa, kau ka last born. Agĩgakũma. Agĩgakũma na agĩkeheria hau. Na agĩkoria, ũrĩa augire atĩrĩrĩ, atĩ kaĩ we ũtonaga, kaĩ ũtonaga, kaĩ mũtonaga mwana ũyũ nĩ mũthaka mũno, ũru ũkomete wa mwarĩ. Okay, niĩ ngĩigua ũru ngoro biũ. Ngĩkua mwana, niĩ ndiũĩ gũcokeria, ndiũĩ gũcokeria mũndũ, niĩ ndiũĩ kũruma kana gũcokeria mũndũ kana kũbicana. Niĩ ndiũĩ kuona hanini. Koguo niĩ ndaikire mwana ng'ong'o na ngiumĩra bara ngĩthiĩ gũceracera na kũu bara-inĩ, ngĩcoka ngĩcoka. Ndacoka akĩnjũria, kaĩ ũrakarire? Ngĩmwĩra aca, ndinarakara. Akĩnjĩra njĩkire ũguo tondũ kwĩ mwanake waku warĩ na TB rĩu hĩndĩ ĩyo, kũu, wa mami ũcio ĩ, he mwanake warĩ na TB. Njĩkire ũguo tondũ no na gũkũ kwĩna mũndũ wĩna TB ĩ, na mwana ũyũ gũkorwo nake nĩ arwarĩte, nĩ agwatĩtio nĩ ũyũ, na twahota kũgwatia karĩkũ gaka. Niĩ ngĩkĩũria na ngoro atĩrĩrĩ, kakwĩna mwana wagĩrĩirwo nĩ kũgĩa TB no ndagĩrĩirwo nĩ kũgĩa. Irio ciothe ciothe to ciana, no ndiaririe, ngĩkira. Mũirĩtu agĩcoka agĩthiĩ. Agĩcoka agĩũka rĩu ningĩ hĩndĩ mwakĩnina wiki ĩmwe. Rĩu wiki ĩmwe nĩyo yatũmire ngiĩke biũ. Rĩu ngĩũria rĩu niĩ marĩ. Mwana wakwa nĩ atigirwo kũrĩa, nĩ matigi, ciana ciakwa nĩ itigirwo kũrĩa kwa mũirĩtu ũyũ. Hena mũirĩtu na matirĩ na nginya thimũ. Atĩ no mahũre manjĩre kana kwĩna ũndũ marahatũkĩra mũru. Ciana ciakwa ciraikara atĩa? Rĩu ngĩona na ca. Tondũ gũkũ gũtirakwo rĩ, gũtirĩ na gwa gwakwo rĩ. Na wĩra ũrĩa ndĩraruta no tũrandutaga na kũrĩa njikaraga rĩ, niĩ gũkũ ndigũikara. Ngĩcoka kwĩ mũtumia ũrĩa. Ngĩthiĩ ngĩmwĩra rĩu niĩ rĩ, niĩ gũkũ ndigũikara. Akĩnjũria nĩkĩ? Ngĩmwĩra tondũ niĩ ndĩraigua ngoro yakwa nĩ ĩrathĩnĩka, nĩ ũguo ciana ciakwa iratigwo na kũrĩa na niĩ ndiramenya ũrĩa maraikara. Akĩnjĩra ũrenda atĩa? Ngĩmwĩra niĩ nĩngũcoka banana. Akĩnjĩra nĩ kũhingia bara ũgũcoka atĩa? Ngĩmwĩra rĩu sister yakwa nĩ akoretwo akĩathama banana athiĩ flyover na nĩ arĩ na ngari hĩndĩ ĩyo. Ngĩmwĩra sister yakwa tondũ e flyover rĩ, ndakinya kũu rĩ, nĩ ekũmenya ũrĩa egũtũkĩria. Nĩ ekũmenya ũrĩa egũtũkĩria tũcoke kũrĩa tũraikaraga. Akĩnjĩra korwo nĩguo wona wega no sawa. Mũtumia ũcio nĩ mwega aheire ngiri ĩmwe. Akĩnjĩra tondũ no rĩu nginya wĩikarĩte wĩcage, wĩikarĩte o ũguo rĩ, thiĩ caruni ũthondekwo njuĩrĩ ndũgacoke nakuo andũ marigwo ũraikaraga gĩcagi atĩa. Niĩ ngĩthiĩ ngĩthondekwo njuĩrĩ. Na mũirĩtu akĩrĩkia gũcoka to mũthĩ gwake rĩ, kũrĩa ciana cikaraga rĩ, rĩu twagĩte ciana igatwarwo rĩ, niĩ mũthenya ũngĩ ndarĩ kuo. Ndathiĩ kũu akĩnjũria karĩ kĩ, ngĩmwĩra ndoka kuona ciana. Akĩnjĩra nĩ wera mami, ngĩmwĩra ndamwĩra ndoka kuona ciana. Nĩ ndĩkahĩka, nĩ ndĩkahĩka, kahĩka gatatũ nĩ ka, nĩ, nĩ, ti karia mũno, nĩ karia. Ngĩmwĩra na ndĩrona ta ngathiĩ na ũru ũcio. Akĩnjĩra kaĩ kwĩna ũru, ngĩmwĩra gũtirĩ na ũru. Niĩ ndathiĩ riko kũruga rĩ, ũguo rĩu kũu kwa mũirĩtu ũcio rĩ, me metha-inĩ rĩ, kaĩ gakorwo gokĩra gagĩteng'era harĩa ndĩ. Akĩnjĩra unajua mama, mimi huku niache. Ngĩmũria kwa nini? Huyu alikuwa huku anatuchapanga. Ngĩmũria mũhũragĩra kĩ? Atĩ mwaringithia mũrango, twaringithia mũrango, tũkahũrwo. Twarĩ ono rĩngĩ nĩ kũingĩria ngũkũ, tũkahũrwo. Na tũkomithagio thĩ tũkahũrwo na mũcibi, kana tũkerwo twĩke pressure panga maita maigana. Ngĩmũria atĩrĩ, ka mũkĩhũragwo mũno? Tũhũragwo na hinya biũ, nĩ tũiguaga ruo, tũhũragwo biũ. Ngĩigua, anga nĩ ma nĩkĩo kĩraigua kĩratũmaga njigue ngĩre ciana ciakwa. Haya, twathiĩ gũkũ, tũgĩthiĩ gũkoma rĩ, kahĩũ gaka gekũnjĩrĩte rĩ, gakĩra tata niĩ ngũkoma na mama. Akĩrwo aca gũkoma gwĩ ciana iria ingĩ. Kana gateng'erire gathiĩ gaikĩorire ruru nginya ndakomaga na gakĩhumbĩra. Tũgĩthiĩ tũgĩkoma. Rũcinĩ gwake ngĩũria mũirĩtu atĩrĩrĩ, no mũkorwo mũkĩhatũkĩra maũndũ maritũ na ndũngĩnjĩra. Akĩnjĩra mamu wone ũke ũtũtige gũkũ. Na niĩ ndingĩrahotire gũkwĩra tondũ nĩ ndarĩ nginya gũkwĩra atĩa na ngũkwĩra nakĩ. Ngĩmwĩra mũtikamake rũciũ tũgeka atĩa? Nĩ tũgathiĩ. Rĩu niĩ mũthenya ũngĩ twacokire gwa cũcũ wao, na ngĩcoka na ciana, ngĩmwĩra na ciana. Akĩnjũria kaĩ mwahĩtania na tata wao, ngĩmwĩra aca, ngĩmwĩra tondũ rũciũ nĩtũkainũka. Akĩnjĩra wabanga atĩa rũciũ nĩũgathiĩ? Ngĩmwĩra niĩ rũciũ nĩngathiĩ. Akĩnjĩra aca mũtingĩthiĩ na rũciũ. Ngĩmwĩra korwo tũtigũthiĩ rũciũ rĩ, tũgũikara rũciũ mũthenya ũcio ũngĩ nĩtũgathiĩ. Akĩnjĩra nĩ sawa nĩ ũguo nĩ tene, nĩ mũgĩka, nĩ ndĩ na thĩna, nĩ mũgĩka atĩa, nĩ mũgagĩthiĩ. Niĩ tũgĩcoka tũgĩcoka na gũkũ banana. Twacoka banana ndokire ngĩetha wĩra wa nyũmba. Kũrĩa ndathire wĩra wa nyũmba ngĩruta mweri wa mbere. Mweri wa kerĩ mũtumia ũyũ ndathiaga kĩbarũa gwake rĩ, mũthenya ũmwe ndĩ kũu wĩra-inĩ kũu wĩra ũcio akĩhũrĩra thimũ. Akĩnjũria nyina ngũĩ. Ũrĩkũ ũrĩa warutaga na kũrĩa gĩcagi? Ĩĩ, akĩhũrĩra thimũ. Akĩnjũria nyina ngũĩ, hena ũndũ ngwendete gũkũria. Ngĩmũria ũrĩkũ? Nĩ gũkũ ti kwanyu. Niĩ ndambire ngĩmaka tondũ ndarigirwo ti gwitũ atĩa, no nĩ ma ti gwitũ tondũ niĩ nĩ kũhika hikĩte. Nĩguo ti gwitũ tondũ niĩ nĩ kũhika hikĩte, no anjĩra ũguo nĩ ũndũ wa kĩ? Ngĩmũria ti gwitũ atĩa, akĩnjĩra gũkũ ti kwanyu, na nĩkĩo no ngĩrageria gũtinda ũkiuga mwake rĩ, nĩkĩo ũtangĩrakire. Ngĩmũria ti gwitũ atĩa, anjĩra ti gwitũ atĩa, akĩnjĩra ĩka ũguo ĩ, wathiĩ ũkome ũmũthĩ, no rũciũ rũcinĩ ũkahũrĩra thimũ nĩngagũtarĩria. Ngĩmwĩra nĩ sawa. Rĩu nake mũtumia ndathiaga kĩbarũa gwake rĩ, kũu ndahikĩte tene mũno tondũ ahikĩte mũtumia wa kerĩ, no arĩ mũtumia mũkũrũ, mũtumia mbere nĩ ahurũkĩte. Rĩu akahikio nĩ mũthuri ũcio mũtumia wa kerĩ, no ndarĩ mũtumia mũnini, arĩ mũtumia mũniaru. Rũcinĩ ndoragia gũkĩ kũngĩkĩte ndĩmũhũrĩre thimũ. Ngĩmũhũrĩra thimũ ngĩmwĩra rĩu niĩ ndĩrenda ũnjĩre atĩrĩrĩ, ũranjĩre kũrĩa ti gwitũ atĩa? Akĩnjĩra mũthuri waku ti wa gũkũ. Na nĩguo tũgĩte ciana cigana ndĩ kũu? Tũgĩte ciana ithatũ. Koguo ndĩna baba wao na ndĩna mamu wao. Ũmũtuĩte kũu? Ngũkĩmũtua kũrĩa nĩkuo ndatwarirwo. Na werũ ti kwao? Na ti kwao. Ũngĩmatua kũu, nyendete akĩmatua kũu tondũ nĩkuo ndonio nĩkuo kwao. Ngĩmũria atĩ ti kwao, ngĩmũria ti mũthuri wakwa ti waku atĩa? Akĩnjĩra nĩ rũgano rũraihu. Na nĩ mamu wanyu ũranjĩrire. Na nĩ mamu wanyu ũranjĩrire. Ngĩmwĩra nĩguo ndĩrenda ũnjĩre atĩrĩ, ti gwitũ atĩa? Akĩnjĩra mũthuri waku rĩ, kwao nĩ Kĩrĩnyaga. Kwao? Kũrĩa aciarĩtwo nĩ Kĩrĩnyaga. Na nĩguo twĩ Naikuru? Kwao nĩ Kĩrĩnyaga. Ngĩmũria atĩa? Kwao nĩ Kĩrĩnyaga atĩa? Niĩ ndĩrĩ kwao nĩ Kĩrĩnyaga, kũndũ gwĩtagwo Kĩangoci. Ngĩmũria na kũu rĩ, gũtuĩkĩte kwao na njĩra ĩrĩkũ? Akĩnjĩra nĩ karũgano karitũ, na ona ndakũhe karũgano gaka, ndũkamwĩke ũru, ndũkamũthinĩkanie ona ndũkamũmene. Ngĩmwĩra nĩ sawa njĩra. Akĩnjĩra mamu wao rĩ, ahikĩte kũndũ me ciana ithatũ. Mamu wao wao? Me ciana igĩrĩ. Rĩu mamu wa mũthuri wakwa, rĩu ũrĩa ũmũciarĩte biũ ĩ? Amahikĩte, ahikĩte me ciana igĩrĩ. Mahika me ciana igĩrĩ rĩ, atĩ mamu wake kũrĩa mahikirie agĩkua. Akua nake baba wahikanĩtie rĩ, akĩhũra karĩa karĩ karĩ kanini gagĩkua. Ũũ nake nĩ gwĩthara tharire akĩo, akĩũra. Ngĩmwĩra nĩguo ĩ, ngĩmwĩra agire kũnjĩra ũguo nĩ ũndũ wake. Akĩnjĩra niĩ ndakwĩra atĩ ndũgathiĩ kũmũũria kĩũria, na ndũkamũthinĩkanie, ona ndũkamũmene. Nĩ ndarĩ mũhoi mũno. Thĩinĩ wa kahinda kau ndarĩ mũhoi mũno. Na niĩ hĩndĩ ĩmwe ngĩhoya ndĩ irabu-inĩ icio ngĩthambia rĩ, nĩ ndahoyagĩra mũthuri ũcio wakwa mũno, Ngai amũcenjie nĩgetha atige njohi. No niĩ ndaiguire ũndũ wanjĩra atĩrĩrĩ, ndikana kũrathima mwĩna mũndũ ũyũ. No niĩ ndetha mahĩtia marĩa mangĩtũma ndikarathimwo rĩ, nĩ ndekire mathabu njuga nĩ njohi, gũtirĩ mũthuri ũtangĩkĩnyua nĩguo. Onakorwo no gũkĩũmbana rĩ, kwĩ mũthuri ũtangĩkĩũmbana. Koguo niĩ rĩ, ngĩona hatirĩ mahĩtia marĩa ndamuona namo. Niĩ nda anje mũtumia ũcio rĩu anjĩra atĩ ndikamũthinĩkanie rĩ, na kĩrĩa gĩatũmire rĩu akĩhenie rĩ, ndaiguire ũndũ ũngĩ wanjĩra macio nĩ maheni. Nĩguo ndũrokũrega nĩ maheni. Ndaiguire ũndũ ũcio ũndũ wanjĩra nĩ maheni. Na rĩu ngĩinũka ngiuma wĩra ngĩthiĩ kũu, ngĩinũka mũciĩ. Ndainũka mũciĩ ndiamũririe. Niĩ twathire tũgĩkoma na ndiamũririe ũndũ, na ndiamũririe ũndũ ona ũmwe. No rũcinĩ gwake nĩ ndatigire ndamwĩra, ngĩmwĩra niĩ nginya hau tũkinyĩte rĩ, ndikũĩ. Akĩnjĩra ndũnjũĩ atĩa, ngĩmwĩra itagĩkũĩ niĩ. Akĩnjĩra ndũnjũĩ atĩa, ngĩmwĩra niĩ ndakwĩra ndikũĩ, na niĩ ndikũĩ ona hanini, na ngiuma ngĩthiĩ wĩra. Ngĩũka ningĩ hwainĩ ngĩkoma, ngĩmũcokera o rĩngĩ. Rũcinĩ rũrũ rũngĩ ngĩmũcokera, ndamwĩraga rũcinĩ. Ngĩmwĩra ndakwĩra niĩ ndikũĩ. Akĩnjĩra ndũĩ ndĩ mũthuri waku. Ngĩmwĩra njũĩ mũthuri wakwa, nĩwe na withe wa ciana ciakwa, no makĩria ma ũguo niĩ ndikũĩ. Niĩ eciria kĩrĩa gĩatũma ndĩmwĩre ũguo. Koguo twaikara thikũ cigana ũna rĩ, okire mũrĩu. Agĩũka akĩnjĩra nĩ ndĩramenya kĩrĩa kĩratũmire tũkũnjĩre, ndĩramenya kĩrĩa kĩratũma ũnjĩre ũguo. Ngĩmwĩra ũguo, na rĩu hĩndĩ ĩyo menya atĩrĩrĩ, nĩ tũikarĩte rĩu mĩaka ĩyo ndĩrakwĩra almost 11. Tũikarĩte nake ĩ, tondũ ndĩraria ũhoro wa 2020, ndĩroria ũhoro wa tene mũno. Ndamwĩra ũguo anjĩrire atĩrĩrĩ, agĩũka e mũrĩu akĩnjĩra atĩrĩrĩ, nĩ ndĩramenya kĩrĩa kĩratũmire ũnjĩre ũguo. Nĩ tondũ niĩ kũrĩa ndakũhikirie rĩ, ndagũtwarire kũndũ gũtarĩ gwitũ. Ngĩmwĩra nĩkĩ? Akĩnjĩra niĩ ndagũtwarire gwa tata witũ. Ngĩmũria gwa tata wanyu atĩa? Na tata wanyu rĩ, ũgĩtĩkĩra ndikie mwana na ndĩmũtue. Akĩnjĩra ĩ mwana ũtarĩ na mehia, ĩ akĩũragwo ũguo tũhũ na akĩambia kũrĩra. Koguo rĩu niĩ ambia kũrĩra ngĩmwĩra reke ndoto icio ciĩke atĩa? Reke ndoto icio ithire. No niĩ na ngoro yakwa ĩkĩnjĩra atĩrĩrĩ, o kũrĩa Naikuru aratũraga rĩ, nĩkuo ngathiĩ nĩgetha manjĩre gĩtũmi gĩa kĩ, kĩrĩa gĩatũmire mahenie na mũna nũyũ, tondũ nĩ ma niĩ ndikĩmũĩ. Ndũngiuga nĩ ũmũĩ tondũ ndimũĩ, ona wa mbere ona rĩtwa ndĩmũĩ rĩ, no korwo ndimũĩ tirio. Mundu ukwanete ndungimenya kana nginya ritwa ni rĩoĩ. Koguo niĩ ndacokire ngĩbanga ngĩthiĩ ngĩra mũtumia ũrĩa ndarutagĩra niĩ nĩ ngũtiga wĩra na ngĩmũhe na ũndũ ũngĩ ndona nĩgetha rĩu njoke Naikuru. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo kana nĩ kwahingahingũka hĩndĩ ya corona no mũthiĩ no nĩ mathaa nĩmo matuĩka nĩ mathaa maigana ũna ĩ niĩ ngĩthiĩ Naikuru. Ndathiĩ Naikuru rĩ niĩ ndakinya Naikuru ndangĩona niĩ mami ndikũmũria tondũ mĩaka ĩyo yothe rĩ njikarĩte nake rĩ nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo anjĩrĩte na ngĩte ciana o akĩmenyaga na ndaranjĩra niĩ koguo ndikũmũria no ngĩona mũthenya niĩ tondũ ndatũraga gũkũ aikaraga Mombatha nĩ gũkũ okaga rĩ ũyũ nĩwe ngũria. Koguo ndatemire mathĩ atarĩ kuo niĩ ngĩũria mũthee ngĩmũria mũthee ndĩrenda ũnjĩre mwana ũyũ wĩtagwo Ng'ania rĩ etagwo Mwangi. Koguo ndamwĩra mwana ũyũ wĩtagwo Mwangi nĩ mwana waku? Mũthee ona ndahithirie anjĩrire hapana ni si mtoto wangu. Ngĩmũria mũthee na gwakinyire atĩa ngĩgũciara tondũ nĩwe ngĩtuĩte. Akĩnjĩra uliza mama yako. Ngĩmwĩra gwakinyire atĩa mũkĩmũhe nginya gĩbandĩ tondũ nĩ akĩoete nakĩ uliza mama yako. Ngĩmwĩra mũthee reke ngwĩre ũndũ ũmwe nĩ mũratie nĩ kũhenia na niĩ hĩndĩ ĩrĩa ngauma gũkũ ndigacoka na mũtikanyona gũkũ rĩngĩ. Ngiuma hau na ndamũria kwao ngĩmũria na kwao rĩ nĩkũ nĩ Kĩrĩnyaga kĩa Ngwacĩ na makĩria ma hau matigũtirĩ ũndũ mũndũ ũngĩ ũramenya makĩria ma ũguo. Ngĩthiĩ kwa mũrata wa Mathĩ ngĩmũria nyina wa Ng'ania ndoka gũkũria mwana ũyũ wĩtagwo Ng'ania rĩ nĩ mwana wanyu? Anjĩririe ca. Ambire agĩcituka acituka ngĩmwĩra ndũkaire tondũ mũthee nĩekũnjĩrĩte. Anjĩrire atĩrĩ na no ndaugire o ũguo tuonaga njanjo gũkũ ĩgĩka no ndarĩ mami wanyu noguo akerorera na no akarĩra. Ngĩmwĩra ndinakũria ũguo ndakũria ũnjĩre atĩrĩ mwana ũyũ nĩ wanyu? Akĩnjĩra ca ti wa gũkũ. Ngĩmũria nĩ wakũ? Kĩrĩnyaga o kĩa Ngwacĩ area itũra rĩao ndiũĩ. Ngĩthiĩ mũndũ wa gatatũ ngĩmũria rĩu arĩa tene kuo arata a mũkũrũi othe manjĩraga Kĩrĩnyaga kĩa Ngwacĩ na makĩria ma ũguo matiamenyaga. Na ndaikarire tondũ ndaikarire kĩndũ 2 weeks ngĩtuĩria no mathĩ ndiatindiumire ndĩmũrĩtie ona mũthenya ona ũmwe ona ndamenyire kĩrĩa ngũthiĩte gwĩka. Ndamwĩrire ngũgĩrĩte by the way anga nĩ macini ndatigĩte kana kĩrĩa kĩu ndamwĩrire ndagĩrĩte. Mathĩ rĩu ngĩmwĩra niĩ nĩngũcoka na banana na nĩwe waheire nginya bĩa ngĩcoka na gũkũ. Na hĩndĩ ĩyo nĩguo nderire andũ aitũ ndiameraga ndiamerĩte nĩguo nderire rĩu ndahũrire brother yakwa ngĩmũtarĩria ndeto icio. Ndacoka banana rĩ ngĩũka rĩu njugĩte atĩrĩrĩ niĩ ndiũĩ kana mũndũ itaramenya nĩ wanakũ. Koguo ndokire ngĩra mũthuri rĩu niĩ nginya hau twakinya nĩ ũkũnjĩra kwanyu nĩkũ tondũ niĩ ndiũĩ kana mũndũ itaramenya nũ ndĩraikara nake. Na ngĩmania tondũ nĩ ũkũnjĩra rĩ na nĩ njũĩ nĩ ũnyuaga rĩ niĩ ndũkanahe ndeto icio wĩ mũrĩu ũkanjĩra ũtarĩ mũrĩu ona hanini. Akĩnjĩra nĩ ngakwĩra. Ngĩmwĩra ũkanjĩra rĩ? Akĩnjĩra Sunday mweri cigana ũna rĩ niĩ nĩ ngakwĩra. Ngĩmwĩra Sunday ĩthiraga thaa ithaa thita niĩ waga kũnjĩra nginya thaa thita ndũkananjĩre ndeto ici ingĩ ndũkananjĩre nĩ ngũmenya ũrĩa niĩ ngũkuoya ikinya rĩa ngũkuoera nĩgetha menye we wĩũ. Mũthenya ũcio wa Sunday wakinya rĩ ndeire ciana ciambe ithiĩ igacere kũndũ tũgĩtigwo nake nyũmba. Oka rĩu ngĩmwĩra ndĩrenda ũnjĩre. Ngĩmwĩra ndĩrenda ũnjĩre atĩrĩrĩ we wĩũ. Akĩnjĩra niĩ njĩtagwo ũguo ngwĩraga njĩtagwo Mwangi. Ngĩmwĩra nĩ warĩ aciari aku? Akĩnjĩra nĩ ndarĩ. Nĩ warĩ mamu wanyu? Ĩ nĩ ndarĩ. Ĩ baba wanyu? Ĩ nĩ ndarĩ. Ngĩmwĩra baba wanyu rĩ etagwo atĩa? Akĩnjĩra rĩtwa. Ĩ mamu wanyu rĩ etagwo atĩa? Akĩnjĩra rĩtwa. Nĩ mwarĩ na ciana igĩ? Akĩnjĩra nĩ ma nĩ marĩ sister ithatũ. Nĩ atigĩte mena sister ithatũ na nĩ marĩ brother hau hakĩarĩ kĩama nĩ marĩ brother yoragĩtwo. Yakire 80 magĩthiĩ makĩiya kabaru gatose handũ nduka-inĩ. O ũguo andũ marutaga fitina na nĩ tene tondũ rĩu hĩndĩ ĩyo aumĩte kwakwa 1998 nĩguo aumĩte. Mwanake ũcio nĩguo ekĩte 80 na nĩguo oragirwo. Nĩma nĩ oragĩtwo. Haya akĩnjĩra nĩtwarĩ brother yakwa woragirwo mwaka ũcio rĩu na akoretwo agĩka 80 na akĩhe marĩtwa. No rĩu hĩndĩ ĩyo nani ndĩciria atĩrĩrĩ nĩngĩe na karamu nĩgetha kĩrĩa gĩothe anjĩra ngeka atĩa ngandĩka. Koguo niĩ aranjĩra rĩu kĩrĩa ngũnyita niĩ ngĩkĩnyite na arĩkia kũnjĩra ũguo rĩ ũcio ũgĩthira. No mũthenya ũyũ ũngĩ nĩarwarire mũno. Arĩkia kũnjĩra nĩarwarire mũno. Therefore ndiakĩrwara biũ na akĩrwara ũndũ ndamũtwarire thibitarĩ ihinda inene mũno na kwarĩ kũrĩo nĩ nda. Arwara niĩ ndamũtwaraga tũgacoka ũguo akaheo ndawa tũgacoka ndarĩaga kĩndũ na ndangĩahotire nginya gũthiĩ kĩoro kana ndangĩahotire kwĩruta nĩarwarire mũno nĩ kũmaka. Gwatuĩkire nĩ kũmaka. We nĩwe wanjia nĩ kũmaka amakire ndamũria na ndamenya. Arwara niĩ ngĩmũtungata na akĩhona. No niĩ mũthenya ũrĩa ahonire rĩ nĩ ndeyũririe kĩũria kĩmwe ngĩũria atĩrĩrĩ mũthuri ũkorwo nĩ gũkua angĩakua ĩ ingĩathiĩ gwetha kwao ekuĩte. Gĩti kaba njethe andũ e muoyo. Haya ahona rĩngĩ mũria rĩngĩ. Ngĩmwĩra niĩ ndĩ serious na ndĩrenda ũnjĩre atĩrĩrĩ kwanyu kwarĩ kũ na mamu wanyu etagwo atĩa na itũra rĩanyu nĩ rĩrĩkũ. Anjĩra ndekũnjĩra. Na akĩnjĩra gĩkorwo tũgũtigana nĩ ũndũ wa kũnjĩra rĩ tũtigane na ndakanjĩra na makĩria ma ũguo ndamenyire ndakanjĩra ndĩ na ũndũ ũngĩ ekũnjĩra. Niĩ ndaigua rĩu ngoro yakwa nĩ ta yakinya mũico. Ndona ta ngoro yakwa yakinya mũico rĩ hakiri ciakwa ikĩnjĩra atĩrĩrĩ ingĩthiĩ gwa cibũ rĩ ndĩmũhe rũgano rũu rĩ no korwo no andeithie hihi gwetha kwa mũndũ ũyũ nĩkũ. Na ngĩthiĩ gwa cibũ no twĩra nini ũguo atumia maragio mũndũ kĩrĩa kĩmũrehire rĩ niĩ ngĩkĩra atumia rũgano rwakwa kĩrĩa gĩatũma njĩke atĩa njũke. Atumia makĩnjĩra ndwagĩrĩirwo nĩ gũkwamba gũka gwa cibũ amba ũmenye njĩra ĩngĩ ũngĩtuĩria nayo tondũ ũyũ ũngĩũka gũkũ ĩ macoke akorwo nĩ ũndũ mũũru ekĩtwo okorwo nĩ kũnyitwo ekũnyitwo ko tangĩetha njĩra ĩngĩ ũgwetha nayo. Ngĩcoka nyũmba rĩu hĩndĩ ĩyo brother ciakwa ndambia kũmahe rũgano rũbiũ na ndambia rĩu kũmera niĩ ndaigua nĩndaritũhĩrwo biũ ĩ brother yakwa ngĩmũra thimũ ngĩmwĩra niĩ ta makani ũndũ ũrĩa ndĩrenda kũmenya rĩ ndĩrenda kũmenya kwao kwarĩ kũ. Brother yakwa anjũria kĩũria kĩmwe akĩnjũria atĩrĩrĩ Grace ũrenda kũmenya nĩ ũndũ wa hihi ũkaheo mũgũnda. Ngĩmwĩra ca ti mũgũnda ĩ tondũ okorwo nĩ mũgũnda ũrenda rĩ thiĩ woe wa mũciĩ gwitũ wothe nĩ twakũhe gũtirĩ mũndũ ũikaraga kuo. Ngĩmera ca niĩ ti mũgũnda ndĩrenda. Ngĩmera niĩ ndĩrenda kũmenya kwao. Makĩnjĩra ndũkagerie gũthiĩ gũgĩetha mbaci ĩ we reke tũgathiĩ gũgwetha reke tũgathiĩ gũgwethera arĩ we arĩ ithuĩ. Niĩ ngĩona nĩ meta mekũnjiga ndonire ta mekũnjiga niĩ arabu no igua niĩ nĩngwĩre nyendaga niĩ njĩkaga maũndũ makwa niĩ ta rĩu ũguo njũkire gũkũ na ndakwa mamenyire ndĩngĩũka niĩ ndiĩraga mũndũ niĩ hakiri ciakwa ikĩnjĩra atĩrĩrĩ ndikũmeterera makathiĩ kũnjethera. Ngĩcoka rĩu ndacoka nyũmba no ngĩkoma mũthenya ũngĩ rũcinĩ ngĩmũria rĩngĩ ngĩmwĩra ndĩrenda ũnjĩre atĩrĩrĩ itũra rĩanyu rĩ rĩetagwo atĩa. Akĩnjĩra ndakwĩra akorwo nĩkĩo gĩgũtũma tũtigane rĩ nĩ tũtigane no ndigakwĩra. Rĩu niĩ ngĩona nĩ tanogia ngĩmwĩra no nginya hau twakinya rĩ reke tũtigane tu na niĩ ndathiĩ kwa my brother na ndirĩ mwana ngũkuo na ũmwe niĩ ngũgũtigĩra ciana na niĩ ndathiĩ kwa my brother no nĩ ngũkuo mũnini tu niĩ ndathiĩ. Ngĩingĩra ngari ngĩthiĩ. Niĩ ndakinya taũni Nairobi rĩ hakiri ciakwa ikĩnjĩra atĩrĩrĩ handũ ha gũthiĩ kwa my brother ĩ kaitangĩthiĩ Kĩrĩnyaga kĩu kĩa Ngwacĩ ngethe nĩkũ. Ngĩhũra my cousin ũkoragwo thibitarĩ Mũrang'a ngĩmũria ĩ akĩnjĩra ndĩ wĩra thibitarĩ ngĩmwĩra ngwendaga gũthiĩ kĩa Ngwacĩ rĩu nĩndamwete karũgano kau na ngwendaga gũthiĩ kuo gwetha gwa baba wa Newton. Akĩnjĩra ũgũthiĩ wĩ iki ngĩmwĩra nĩkĩo ngũkũria kana no ũndware. My cousin akĩnjĩra reke hoe rũtha njũke ngũtware. Twacemania nake kĩa Ngwacĩ kĩa Ngwacĩ ngwĩciria ndarĩ kuo thaa 5. Niĩ ndakinya kĩa Ngwacĩ rĩ rĩu nĩwe wathiĩ kũrĩrĩria kũndũ ũtaramenya kũrĩa wathiĩ kũrĩrĩria nĩ tũkĩambia gwetherera no nĩ ndaumire na mbica yake hĩndĩ ĩyo ndauma ndathiĩ kwa my brother nĩ ndaumire na mbica yake no tũkĩambia gwetha. Rĩu kĩa Ngwacĩ rĩ nĩ ta gũkũ tũrĩ ũngĩthiĩ gwetha kwa mũndũ nakũ rĩu nĩ gũthiĩ no ndakwa ndarĩ mũhoi koguo ndarĩ na wĩtĩkio nĩ nguona koguo na my cousin anjĩra tũtikuona rĩ nĩ ndamwĩraga nĩ tũkuona ndamwĩra nĩ tũkuona tũgĩetha twathiĩ handũ haraibu rĩu tũkĩona ta twambia kũnoga rĩ rĩu my cousin nake ena mathĩna make tũgĩcoka ũguo akĩnjĩra atĩrĩrĩ rĩu Grace andũ a mathĩna maya mothe rĩ katũtangĩikia rũĩ rwa Sagana ũcio ũthire mwĩikie ĩni onake ena mathĩna make rĩu onake ena mathĩna arĩ na moritũ arĩ na moritũ maya make rĩu akĩnjĩra tũtangĩikia rũĩ rwa Sagana o rĩmwe tũkue mathĩna maya tũmeherere. Ngĩmwĩra aca reke twethe nĩ tũkuona. Tũkĩona nĩguo tuonire mũndũ waikũrũkĩte tũkĩmũria rĩu karũgano kaya twaheanaga nĩgetha tũmenyeke rĩ twaheanaga ka mwanake ũyũ woragirwo 1998 tondũ nona kau nĩkuo andũ mangĩnyita mũndũ ũcio nĩ hinya mũno amenyeke hihi no rũgĩtara ũhoro wa 98 na mwaka wa 2020 ĩno ĩyo nĩ mĩaka mĩingĩ mũno toguo no wethire mũndũ ũrĩa mũkũrũ biũ nĩgetha ũmũrie. Haya rĩu tũkĩũria mũthuri ũcio twamũria mũthuri ũcio nĩ tũingĩraga nginya kũndũ mĩciĩ tũkoria tũria mũthuri ũcio agĩtwĩra niĩ rĩ ona njũkĩte wĩra gũkũ na ndiũĩ nĩkũ na tũkĩona mũndũ wa nduthi agĩtwĩra mũndũ wa nduthi rĩ matirigagwo mũno reke tũrũgamie mũndũ ũyũ wa nduthi tũmũrie arĩ we. Tũkĩrũgamia mũndũ wa nduthi tũkĩmũria na hau nĩho ndamenyire andũ nĩmakoragwo matete andũ ao mũthenya ũcio ndamenyire andũ nĩmakoragwo matete andũ ao na nĩmethaga andũ ona matimonaga. Mũndũ ũcio wa nduthi ona twamũria rĩ agĩtwĩra andũ ranjio nĩmatete andũ ao rĩ tũcoke na thutha kĩa Ngwacĩ rĩu taũni-inĩ twacoka tũkĩre bara agĩtũtaria na handũ harĩ na kĩrabu Na agĩtũhe na gĩbanda kĩa nyeni na kĩngĩ kĩmwe no kĩa nyeni. Twathi tũtiakorire ũcio ũmwe twerĩtwo. Tũkĩrwo okaga hwaĩ-inĩ biũ. Na tũkĩheana rũgano kĩrĩa gĩgũtũmĩte tũthiĩ tũkĩmwethe. Hĩndĩ ĩrĩa twaheanire rũgano gũgĩtuĩka hĩndĩ kĩahũrirwo thimũ oke nĩ tondũ nĩma nĩ marĩ na mũndũ matete onao. Rĩu koguo hĩndĩ ĩyo nĩ mũndũ wonekete worĩte rĩ mokire ihenya mũno. Okay. Honoka tũgĩkĩmũhe mbica na tũkĩmũtarĩria agĩtũra we hĩndĩ ya mĩaka ĩyo ũguo rĩ arĩ mũnini koguo nĩetire arĩa marĩ anene kũmwĩkĩra moke mone mbica ĩyo. Tũgĩta agĩtĩra brother ciake na sister ciake arĩa marĩ anene na nĩmaumaga hanene tondũ maumaga Kutus na no mokire magĩtũkorwo hau kĩangwacĩ kĩu moka makiuga tiwe na makĩgĩa ngara. Rĩu hĩndĩ nĩ kwambia gũtuka nĩ kwambia gũkinya thaa ĩmwe na kabiũ nĩ ya thaa ĩmwe. My cousin rĩu agĩkinya handũ akĩnjĩra atĩ nĩke twĩke ũguo reke tũinũke tũkaroka rũciũ arigwo gwetha tondũ nĩ ta tũhana ta twakĩaga. Acio makĩmũrehe kĩatigwo makiuga akiuga atĩ ndingĩmũtiga reke twĩke atĩa tũthiĩ nake nĩ tũgoka rũciũ. Twakĩra gĩbanda gĩkĩ kĩngĩ kĩarĩ hau rĩ rĩu my cousin nĩarakara na akĩra athiĩ gĩbanda-inĩ gĩkĩ kĩngĩ tũkwambĩtie nakĩo ĩ tondũ ciarĩ ĩmwe kĩmwe mwena ũyũ na gĩkĩ kĩngĩ mwena ũyũ ũngĩ. Mũtumia ũcio akĩmwĩra atĩ mũkuĩte nĩkĩ mũrenda tũkĩmwĩra nĩ mũndũ tũgũkĩte gwetha kwao na rĩtwa rĩake nĩ ng'ania na ng'ania. Akiuga na ndaririkana atĩrĩrĩ nĩ ithuĩ twĩ mũndũ witũ twateire na o mĩaka ĩyo ũragweta rĩ nĩyo twekire atĩa twamũteire na ona rĩtwa rĩake rĩ etagwo toguo mũrauga. Akĩmwĩra ĩhĩ na nĩma nĩ mũndũ wa kĩũragĩtwo akiuga ĩ nĩma nĩwe. Agĩta rũu ũngĩ warĩ hau akĩmwĩra ng'ania toka akĩmwĩra ĩ uga ndikagweta mũndũ akiuga ĩ ng'ania witũ rĩ nĩone nĩonekana aya nĩo nĩwe maretha. Ngĩmũria wĩ rĩu kazi yakwa njĩra kĩnje ũka tokauga rĩrĩa marauga magĩkĩndario makĩmwĩra ĩhĩ hena mũndũ matĩire wĩtagwo rĩtwa ta niĩ ndakĩheanĩte rĩa mũthuri na nĩ marĩ na mwanake wao wagĩkuĩte. Ngĩmũria wĩ ma nĩwe ngwethaga kwao makĩnjĩra rĩu kuma ha gũthiĩ kwao rĩ nĩ handũ hanene nĩ handũ hanene koguo no mũthire either na kĩ na nduthi. Ngĩmera atĩ na thĩna tũkuoya nduthi ĩyo nĩ tũgũthiĩ nayo. Mũndũ wa nduthi wonerwo atũtware rĩ ũrĩa wetirwo rĩ akĩamba akĩrega gũtuĩka tũtigũtwarwo kwao tũtwarwo gwa cibũ arĩ kuo. Atumia a mbere megwĩtĩtwo rĩ makiuga aca tũtingĩtĩkĩra atumia matwarwo gwa cibũ nĩ tondũ ĩno ti mĩkora korwo nĩ mĩkora tũngĩmenya tũngĩmenyete. Nĩguo rĩu mũndũ wa nduthi era agĩcoka agĩtwĩra twĩkĩre nduthi agĩtũtwara gĩtũtwara rĩu nginya kwao. Rĩu hĩndĩ ĩyo egũthiĩte rĩ egũthiĩte gũkũra athuri a itũũra nĩgetha matweterere tondũ nĩguo nĩ mũndũ warĩte tene. Rĩu koguo twakorire twetereirwo nĩ athuri a itũũra magĩtũingĩria kwao. Twaingĩra kwao nĩguo twakorire mamu wao na baba wao me hau nĩ capa mararĩa. Ngĩkĩmera niĩ nĩ ndagĩkire introduction ngĩkĩmera ithuĩ twagĩũka gũkũ na tũgũkĩte nĩ ũndũ tũkwendaga kũmenya kana gũkũ nĩ kũrĩ mwana wanyu mũtagĩkorwo mwĩ harĩa arĩ wĩtagwo rĩu ngĩkĩheana rĩtwa rĩake. Baba ona gũkĩra okire na igũrũ akĩnjĩra mĩaka 22 itoĩ kũrĩa athire niĩ ona pressure nĩ yanyitire. Anjĩra mĩaka 22 itoĩ kũrĩa athire niĩ ona ndarwarire pressure ndũraga nyuaga ndawa nĩ tondũ ndiũĩ mwana ũcio kũrĩa athire. Niĩ hakiri ciakwa citicagia mwana ũcio athire akĩũragwo na agĩteo nĩ tondũ arĩa maceraga nao aingĩ rĩ nĩ moragirwo maumagara nĩ mathire amwe magĩkua na angĩ magĩcoka makĩũragwo. Ngĩmwĩra ndũkamake mũthee nĩ tondũ nĩ niĩ ndĩ nake na niĩ ndĩ mũtumia wake na ndĩ na ciana ciake. Akĩnjĩra nĩ sawa nĩ weka wega mũno akĩnjũria kũ. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ hagĩte hagĩa andũ nĩ tondũ nĩguo nĩ mũndũ ũrĩte mĩaka mĩingĩ. Rĩu anginyĩte ona rĩu hana ta metetana rĩu nĩ kwaingĩhwo. Ngĩmera arĩ oho na e muoyo. Akĩnjũria muoyo akĩnjĩra ngĩmera ĩ nĩ me muoyo. Aya sister yake arĩa akĩte hakuhĩ nake agĩgĩtwo akĩheo rũgano akĩigua muoyo. Na ngĩmera rĩu niĩ rĩ ndikũrara nĩ tondũ ũyũ tũgũkĩte nake ndĩmũrutire wĩra-inĩ na no nginya acoke tondũ nĩegũtigĩte kĩ nĩegũtigĩte ciana. Makiuga nĩ sawa. Rĩu thaa ĩmwe nĩ ĩkinyire na mathaa ma kabiũ nĩ mathirire koguo ona twambĩrĩirie gwĩtia rĩu ngari ya thibitarĩ Murang'a yũke tũgĩre tũkĩinũka. No after ta thikũ ithatũ rĩ sister ciake nĩ ciakire wega mũno nĩ mokire tondũ no nginya mangĩokire gwĩtĩkia kana nĩ mwana wao tondũ rĩu acio nĩ andũ matigĩtwo amwe me ciana na mĩaka 22 ti mĩaka mĩnini. Magĩũka makĩona nĩkĩ makĩona ũcio nĩ mwana wao na magĩkena onakorwo nĩ hanĩte tamba tatarenda kwamba kũmarega na magĩkena mũno magĩikara ta thikũ ithatũ magĩcoka magĩthiĩ. No rĩu niĩ nĩgetha njoke nĩ tondũ nĩndonaga ũcio nĩ ta mũthuri ũtarĩ na nginya na tha. Tondũ nĩwona mũndũ ũcio nĩekũhenia nĩ arwara no amũtungata no amwethera kwao mũndũ ũcio ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na ngatho. Mũndũ ũcio agĩrĩirwo nĩ gũkorwo na ngatho. Wona macoka rĩ kwa matũtiga rĩu matũtiga nake nĩ kwa nĩ twathiaga gũcera kwa my brother tũgĩthiĩ ta mweri 12 December tũkĩmũtiga. Twacoka niĩ nyumĩrĩte bara mũtumia ũcio rĩu twacoka gwakwa Nyumĩrĩte rũcinĩ ngĩthiũrũrũkia ibarũa icio ciakwa ndagĩthiaga cia gũthambia ĩ, mũtumia ũmwe akĩnũgamia akĩnjũria ko atararĩ kuo. Ngĩmwĩra niĩ ndirarĩ kuo. Ngĩmũria nĩkĩ, nĩ tondũ tũracemania na mũthuri waku haha rũcinĩ tene mũno mena mũtumia na nĩ ta maraumĩte gwaku. Akĩra mũtumia ũcio nĩ ekũmũrĩhĩra thukuru ndakamake. Na niĩ ndaiguire ndaigua ningĩ ndarakara biũ tondũ ndarigirwo atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ rĩ agĩrĩirwo nĩ kwamba kũhonia kĩronda kĩrĩa kwambĩte kũnjĩkĩra, no ningĩ nĩ anjĩkĩra kĩronda kĩngĩ. Ngĩmũkora harĩa arutaga wĩra na ngĩmũnegenera mbere ya andũ na ngĩcoka ngĩinũka, ngĩthiĩ ibaro ciakwa na ngĩcoka ngĩinũka. Ndainũkire mũthenya ũcio. Ndaga kũinũka rĩ, niĩ ngĩikara thikũ cigana ũna. Nĩguo ndacokire rĩu ningĩ mũthenya ũmwe, rĩu ndĩratiga kwamba kũinũka ningĩ rĩngĩ. Ngĩthiĩ wĩra, ngĩthiĩ hau kĩbarũa gĩakwa, mũtumia ũmwe akĩnjĩta wanate ngĩnegena. Akĩnjĩra nyina ngũnyo atigire kũrakara, ngĩmwĩra atumia matitindaga marakarĩte tondũ atumia makoragwo monete maũndũ maingĩ mũno. Akĩnjĩra nĩkĩ gĩatũmĩte ũnegene, ngĩmwĩra aca no kũrakara ndĩrarakarĩte ũguo. Agĩũka mũtumia ũngĩ akĩnyonereria. Rĩu mũthuri ndekũrarĩte nyũmba. Koguo ndorie mũtumia ũcio atĩrĩrĩ, mũthuri rĩ, no nĩ wakĩrekereria mũthuri tondũ ndonererio ndinĩrwo ũndũ, nĩ kuonio ndonio ũguo, no ndeciria nĩwe hihi agĩthiĩte gwake. Ngĩmwĩra no mũthuri nĩ wakĩrekereria. Akĩnjĩra ĩhĩ, mũthuri ũcio, mũtumia ũcio ndanjokeirie, agĩrwo wasiwasi agĩthiĩ. Ngĩmũria mũtumia ũcio nĩkĩ gĩatũma ũnjĩre ũguo, akĩnjĩra kũu nĩkuo athiaga. Athiaga kwa mũtumia ũrĩkũ ũcio? Ngĩmwĩra mũtumia ũcio aikaraga kũ? Akĩnjĩra itũra rĩrĩ. Rĩu ndĩrakwĩra ũndũ ũtanĩrĩte mĩeri ndĩnathira kuma ndamenya rĩ, nginya hĩndĩ ĩyo rĩu maũndũ macio mothe mekĩka rĩ, gũtirĩ ũndũ no mũru mĩeri ĩtĩ mĩthiru. Niĩ ngĩthiĩ gwa kĩrĩa nĩguo anjĩrie rĩu kũrĩa mũtumia ũcio aikaraga. Ngĩmwĩra tondũ ndakũigua tondũ nginya mũthuri ũcio na hwaĩ-rĩ ndanoka. Koguo niĩ ndacokire na thutha ngĩthiĩ kũu nderirwo nĩkuo. Na rĩma ngĩmũkora nĩkuo arĩ. Ndamũkora nĩkuo arĩ, ndamwĩra rĩu ngĩmũria rĩu rĩ, thutha wa maũndũ marĩa mothe ũnjĩkĩte rĩ, niĩ ndona ngatho ta ici wahona wahana to gwĩka atĩa, to kũnjokeria. Rĩu nĩ mũthuri ũngĩmũkora na mehia ambaga gũkũgũrũkĩra kĩana tegũkĩhũra. Anatekũra ngĩmwĩra niĩ no ngĩngũtha atĩa na thĩna ndona ngatho ciaku nĩ irĩkũ, na ngĩcoka niĩ ngĩcoka ngĩthiĩ. Nĩ acokire rĩu agĩũka mũciĩ. Oka mũciĩ nĩ ndĩ ngoro ya kũrekera na ihenya niĩ, no ndĩramũrekera macio mothe, aranjĩka o kaũndũ ngamũrekera. Oka nĩ twarie na ngĩmwĩra ndakĩmũrekera, no ngĩmwĩra ndakũrekera na atĩrĩrĩ, rĩu okire acokire gũka ta ta 31st kũroka mweri ĩmwe, ngĩmwĩra niĩ nĩ ngũkũrekera, no ndakũrekera na njĩra ĩmwe atĩrĩrĩ, niĩ wona ndakũrekera rĩ, wĩtĩkĩre nĩ ũkũinũka kwanyu. Tondũ nĩigua ndĩretĩkĩra kũinũka, wĩtĩkĩre nĩ ũkũinũka kwanyu, nĩ tondũ niĩ ndigũtũra na thĩna kana ũndũ ũrĩa ngĩkaga nĩ ũndũ hihi wa mehia maku marĩa wĩkĩte. Akĩnjĩra nĩma nĩ ngũinũka. Akĩnjĩra nĩ ndetĩkĩra nĩ ngũinũka, na tũkũinũka nĩ tũkũinũka wiki ĩno, nĩ gũthiĩ wiki ĩno ĩngĩ nĩ ũkũndwara. Ngĩmwĩra nĩ sawa. Na gĩkinyĩrĩra tũkĩinũka na ngĩmũinũkia na andũ magĩkena mũno. Na ona nĩ makenire ũndũ nginya manjĩraga atĩ mona tarĩ mũndũ ũrakuĩte ndamariũkĩria. Toguo nĩ makenire mũno. Na tũgĩikara thikũ cigana tũgĩcoka kũrĩa twaikaraga. Twacoka rĩ, hakiri ciake ikĩmwĩra rĩu ũndũ ũrĩa mwega rĩ, rĩu kũringana na maũndũ marĩa mothe ekĩte rĩ, nĩ gũcoka kanitha-inĩ. Agĩcoka kanitha-inĩ. Agĩthiĩ kanitha wa ACK, niĩ ndathomaga ya kĩroho nake agĩcoka ACK. Athiĩ ACK rĩ, okay, rĩu ngwĩciria no meciria make ũrĩa makĩmwĩraga, nĩguo ciana tũtuĩte kwene. Koguo hakiri ciake ciamwĩrĩte acoka ACK hihi abatithi mabatithio rĩ, ũndũ ũcio nĩ ũgũcoka rĩu ũcoke mwena rĩu nĩ twacokia marĩtwa mwena wa kwao. Akĩnjĩra nĩ egũthiĩ ACK. Niĩ ngĩmwĩra korwo nĩ gũcoka gũthiĩ kanitha ACK ona nĩkuo ndĩthiaga. Akĩnjĩra rĩu niĩ ndĩrenda gũbatithio tondũ atĩ ndũrũ na nginya thaa ici ndakĩrĩ mũbatithie, tondũ niĩ ndĩrenda gũbatithio tondũ niĩ ndirĩ mũbatithie. Ngĩmwĩra nĩ sawa. Akĩnjĩra ciana nĩngwenda ibatithio, ngĩmwĩra nĩ sawa, na tũkĩambia gũgĩthiĩ ACK na magĩkiuga kĩrathi gũkinya hĩndĩ ya gũbatithio. No rĩu gũbatithio gĩka ta kĩa rũciũ rĩ, ngĩmwĩra rĩu ũrĩa ũgwĩka nĩ gwetha mbeca cia kũrugĩra mũrũgamĩrĩri. Na niĩ rĩ, nĩngatwara ciana, nĩngamũtwara kanitha-inĩ hatirĩ na thĩna, na nĩngakĩruga. Akĩnjĩra nĩ sawa. No reke ngwĩre mũthenya ũcio rĩu gũkĩroka kũbatithanio, okire e mũrĩu, ona mbeca gũtiarĩ, na nĩ mũthenya. Ciana ikĩnjĩra mam, ndadi nĩoka ĩ, na ruga mbeca ndarĩ nacio ũmenyo wa gwĩbanga. Rĩu ngĩona mũthuri ndamũkĩrĩrĩria mũno. Rĩu ona nĩho ndakinyagia mbakũria atĩrĩrĩ, ngĩona tondũ mũndũ ũhanĩre anga maita maigana, maya makwa rĩu matiakĩra, na nĩguo ngĩmũrekeire maũndũ maingĩ. Ngĩra ciana reke injũke. Rĩu tũkiuma tũgĩthiĩ gũikara. Rĩu sister yakwa athiĩ flyover ĩ, ndathamĩte nyũmba ĩrĩa aikaraga. Toguo twathire tũgĩthiĩ kwa kũu nyũmba ĩyo tũgĩthiĩ gũikara kũu mũthenya ũcio. Mũthenya ũngĩ gwakĩa rĩ, niĩ ngĩmera rĩu na gũbatithio kũu, mũtigũbatithio, reke tuikare ũguo tũraikarĩte. No mũtumia ũmwe akĩhũrĩra thimũ wake mũnyitĩte guoko kũmuonia nginya kanitha nĩ njega. Akĩnjĩra nĩ ũngĩeka ũguo, nĩ ũngĩamarehe meke atĩa? Nĩ ũngĩamarehe mabatithio. Ngĩmwĩra niĩ kũringana na atĩ kinya niĩ ndikwenda ũhoro wa gũbatithanio kũu, reke gũtiganwo nakuo. Akĩnjĩra aca marehe. Niĩ ndatwarire ciana igĩbatithio. Ona ndamenyire kana tũbatithirio kĩndũ ta wiki ng'ima atekũmenya kana ciana nĩ ciabatithirio. Na tũgĩcoka ningĩ tũkĩiguana ngĩcoka. No ndamũreka rĩngĩ ndacoka. Ndacoka mũirĩtu rĩu nĩanenehire na athiĩ college na agĩcoka akĩgĩa nda na agĩcoka mũciĩ. Acoka mũciĩ rĩu haha rĩu haha rĩu haha nĩ haritũ haru haha ambia kũhenia tondũ rĩu haha nĩahenia rĩ niĩ ndambire kuona ta ndanyitwo nĩ kĩndũ ngwĩciria no korwo nĩyo depression tondũ ndambire ngĩmena andũ. Haru aheneirie rĩ ndamenirie andũ koguo niĩ ndiaceraga na mũndũ na ndiendaga ũhoro wa mũndũ na ũmwe na ndarĩ mũthii wa kanitha ngĩtigana na ũhoro wa kanitha biũ. Ndiathiaga kanitha na ndiendaga ũhoro wa mũndũ no ũrĩa ndekaga ndathiaga mũndũ itoĩ rĩ nĩ ndamũheaga ndeto icio mũno. Ndathiaga ndakinya ndakorwo ndikuĩ ngũkũhe ndeto icio ciothe no mũrata wakwa niĩ ndakuona kabathi ndĩhingĩre nyũmba niĩ ndiaragia na mũndũ na ũmwe ndiendaga kwaria na mũndũ na ũmwe na ti kũnjuka kana kĩ manjĩkĩire no kũigua ndirenda. Rĩu sister yakwa akĩnjĩra atĩrĩrĩ akĩnjĩra nyina ngũi waikara mũciĩ ũguo ũraikara rĩ ndagĩka ya mũico nĩ ũkũrwara kana ũkue tũgũthike hatirĩ bata ũikare mũciĩ o ũguo. Na igua igĩte kĩrabu akĩnjĩra eka ũguo ĩ niĩ ũgũthiĩ wĩra-inĩ hakwa nĩ athiĩte rĩu e flyover we nĩ atigĩte wĩra gũkũ akĩnjĩra ũthiaga wĩra-inĩ hakwa ũgathiĩ hwaĩ-inĩ hĩndĩ ĩyo kwahingagwo tene nĩ ũndũ wa korona hĩndĩ ĩyo kwahingũrirwo ĩ ũgathiĩ ũgaikara ndagĩka cigana ũna ũkarora ũrĩa kũrathiĩ na mbere ũkaigua manegene ma andũ arabu ũgeka atĩa ũgacoka nyũmba na ũkaheo 200 make ma gũthiĩ kũrugĩra ciana. Rĩu niĩ nĩguo ndekaga. Rĩu nĩ ndaikũrũkaga ngaikara hau ngacoka ngacoka nyũmba. Na rĩu haha rĩ rĩu tondũ nĩ ahĩtĩirie rĩ no ndekũngania tondũ na ngania ndigwĩtĩkĩra kũigua ndigwĩtĩkĩra kũigua. Tũgĩthiĩ ũguo rĩu tũgĩikara rĩu gwakinya nĩ kwahingũrwo biũ akĩnjia nyua ndĩrenda ũrute kĩ ndĩrenda ũrutage mũrutage wĩra nacio me kũu ũkainũka. Rĩu kwa ndainũka ngahingĩrĩrio rĩngĩ nja ngakĩrara nja tondũ no rĩu ndĩreka ũndũ ũrĩa atarenda na nĩ ndekũhota kũngania tondũ rĩu namenye rĩu tondũ nĩarakaria ndingĩhota. Rĩu gwakinya rĩu handũ mũirĩtu agĩcoka agĩthiĩ college na agĩcoka akĩgĩa mwana agĩcoka ngĩmwĩra rĩu kũrĩa tũraikara tondũ nyũmba ĩno nĩ nini rĩ nĩ tũthiĩ twethe onokorwo no nyũmba onokorwo no tene ya mabati na rumu igĩrĩ nĩ ũndũ wa mwana ũyũ nĩgetha akĩgĩo nĩgetha twĩke atĩa ahote gũkorwo na kaũndũ na kwĩikaria. Twathiĩ kũu tabia iria cia gũkoma nja rĩ itirathira nĩegũka ndegũka. Rĩu agĩkinya handũ ona angĩona mbeca ndangĩheana nginya gĩa kũrĩa. Mũthenya ũmwe niĩ ngĩinũka ngĩkora nĩegũkĩte na ethamba na athiĩ no ndanatiga nginya kĩndũ gĩa kũrĩa na ona mwaruga ĩ ndekũrĩa ona we mwenyewe ona mũngĩruga ndekũrĩa. Ngĩkora nĩokire na ethamba na uma na ciana cikĩnjĩra daddy nĩegũkĩte na ethamba na twamwĩtia mbeca auga ndaneka atĩa na uma. Ngĩmoria gũkĩte thaa cigana magĩkĩnjĩra ngĩmera nĩ sawa na thĩna. Okire rũcinĩ rĩu oka rũcinĩ nĩakorire ndĩ mũrakaru tondũ nona gũtirĩ kĩndũ arandeithĩrĩria akĩharĩria gũthiĩ gwĩthamba athiĩ wĩra. Ngĩmwĩra gũtirĩ kũndũ kwamba gũthiĩ tũtikarĩte tũtaikarĩte thĩ tũkĩarie. Akĩnjĩra niĩ gũtirĩ kĩndũ tũraria na gũtirĩ kĩndũ ndĩrenda gĩa gũkũ na gũtirĩ kĩndũ kĩanyu ndĩrenda ona kĩmwe na gũtirĩ kĩndũ tũkwarĩrĩria nĩ haniĩ tarĩ haro na twana tũkũta tũgũkĩrũa rĩ mũtumia wa tũkomborithĩtie akĩkiuga gũkũ niĩ ndĩrauga nĩguo mũhana nĩguo kĩmũingata. No hĩndĩ ndauga niĩ nĩngũthama akĩnjĩra catia gũtinda ũgĩthama tondũ mwana mũirĩtu nĩ mwana arenda kũgĩa handũ ha kũkĩongerera nditi ĩka atĩa ikara o gũkũ. Mũthuri wona agĩthiĩ ndacokire rĩngĩ agĩthiĩ na agĩthiĩ biũ na agĩthiĩ na ndakĩrĩ acoka nginya ũmũthĩ ũyũ. No niĩ ndikĩũĩ gĩtũmi nginya kĩrĩa gĩatũmĩte atĩ akĩũre kwao nginya thaa ici. Rĩu niĩ ũrĩa ingĩenda nĩ kũmenya kĩrĩa kĩngĩaga ngoro nĩ rĩrĩ no nyende kũmenya kĩrĩa gĩatũmire aume kwao. Niĩ ngĩheana rũgano rũrũ rĩ niĩ no nyende kwarĩria andũ ndĩmere nĩ ũru mũno mũndũ kuma kwao agatiga aciari ake nĩ tondũ ndagĩka ya mũico ona mũciari ũcio nĩaracokera ahurũka nĩ ũndũ wa mwana wa kũhinyĩrĩka nĩ ũndũ wa mwana ũcio na kwana ta mũkana nĩ tondũ gwĩtwo ciana kũndũ kũngĩ nĩguo nĩ kũmũkana. Ũndũ wake nĩ ingĩenda kwaria ta acio rũana kuma akĩnjoete matwaete Naikuru gũikara na mwana mĩaka ĩyo yothe wene rĩ niĩ no ndĩmere ti wega na nĩ ũndũ mũũru biũ nĩ tondũ ngwĩciria no ndagĩka ya mũico mũndũ arehire mehia ta macio nĩ tondũ nĩwona rĩu mũciari ta ũcio athinĩka nĩ tondũ wa mwanake nginya atuĩka ndagĩka ya mũico nĩatuĩka nĩathira na we ũikara na mwana wene na wakĩra nĩwamenya nĩwe ti wene na rĩu nginya nĩwahĩngĩca nginya mũtũrĩre wa mũndũ ũngĩ tondũ niĩ ta rĩu hakwa niĩ nĩnjugaga nĩmahĩngĩcire nĩ tondũ nĩwona ta ciana nduĩte kũu thaa ta ici ũguo rĩ ingĩgeria gũcenjia marĩtwa mena birth certificate nĩwona ũndũ wĩna nditi niĩ hakwa nĩndarakara na ndaigua nĩmahĩngĩca ona gũtuĩka nĩndakĩmarekerire. Niĩ ndaugire nĩ kaba kũrekera mũndũ nĩ tondũ ũngĩaga kũrekera mũndũ ndũngĩhota gũthiĩ na mbere no nĩ wega ona ũngĩnyita mwana wene rĩ mũrie kwao nĩkũ kana ũmũcokie kũrĩ aciari ake handũ ha gũikara na mwana wene kũmũigĩra nginya ndagĩka ya mũico gũtuĩke nginya kwĩna mũndũ ũngĩ wona ũru nĩ tondũ wa gũikara na mwana wene. Koguo ĩkũhe na mwana wene hihi ũmũhĩngĩcĩte kana ũngĩte agagĩkũhenia nĩ kaba kwaria nake ũmũrie kwao nĩkũ nĩ tondũ nĩ ũru mũndũ mũno mũndũ kuma kwao nĩ tondũ nĩ ũndũ ndĩranjũĩ nĩ atĩrĩrĩ kĩrathimo kiumaga na mũciĩ na hĩndĩ ĩrĩa mũndũ auma kwao na hatarĩ na kĩrathimo rĩ ona ndũngĩthiĩ na mbere ta niĩ ndĩrathiaga na mbere ũguo ũranyona tiguo ndĩrahanaga no kuma ndathiĩ na nderutĩra na ndathiĩ gwetha aciari acio rĩ na twaria nao rĩ ona gũtuĩka kwĩna handũ itanakwĩra ndiamerire ũhoro wa ma nĩ twathiĩte kũndũ kũngĩ nĩ ndathurire gũthinĩkania ngoro ciao ndiamerire ndietĩkire kumbũra hĩndĩ ĩyo nĩ tondũ nĩ ngũthinĩkania ngoro ciao na no aciari ta arĩa angĩ ingĩakorirwo ndĩ nao ĩ rĩu handũ gũkinya handũ ta hau ũtuĩke nginya atĩ nĩ ũratũma mũtũrĩre wa mũndũ ũngĩ ũthũke rĩ nĩ kaba tu ona ĩkorwo wĩ handũ wĩhithĩte na nĩ ũramenya nĩ kuma umĩte kwanyu na hihi nĩ ũrathiĩ ũkaigua andũ nĩ maretha andũ ao nĩ kaba ũngĩumĩria ũcoke na mũciĩ nĩ tondũ kwĩna ngoro cirahinyĩrĩrĩka nĩ ũndũ wa andũ ao kũũra ũguo nĩguo ingĩenda kuga. Okay. Wow. Sawa. Thank you. Nĩ gwĩcia rũgano rwaku na nĩ pole nĩ macio ũkĩgereire tondũ niĩ ũndũ ũrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ cha muhimu ni kwamba uko hai tondũ ona thutha wa kũgerera maũndũ macio mothe rĩ ũkĩrĩ o muoyo na wĩna ũgima wa mwĩrĩ ndũnagurara kana ũrona ũru o wothe na ũkĩrĩ na ciana na ciana nĩ kĩrathimo nĩguo rĩtwa rĩngĩ kwĩragwo nĩ rĩa gũkũria mwana no mũndũ no akĩigue ũru mũno ũkorete mũndũ akoretwo akumbĩkĩire kĩho mĩaka ĩyo yothe nĩma mũndũ ũcio nĩ akũbetrayĩte na njĩra nene mũno mũno nĩguo no thĩna andũ makĩonaga maũndũ maingĩ tondũ twakĩrehirwo gũkũ tũikarage thĩ na tũcemanagia na maũndũ macio nĩguo na twagĩcemania namo tũkahota kũma overcome nĩguo so ngũmĩrĩrie tu ngwĩre rĩu ũgĩthiĩ na mbere kwĩyũmĩrĩria ciana ũkĩrere o wega mwana nona rĩu acio amwe nĩ anene ĩ ũmwe ta rĩu ũcio mũnene ũcio nĩ weitire ũcio we nĩ agiĩkaga hanini nĩ tondũ kwĩ ambĩtie akarora mũno na nĩ anjũragia karĩ kĩ gĩatũmire kwani dadi yakwa anajua jina ya guka na rĩu nĩwe kwaca rĩu ena rĩtwa rĩene biũ na ena bathi na nĩ no process gũgĩcenjia bathi ta ĩyo na ndikĩrĩ na mbeca ona niĩ ĩyo no process kũmũcenjeria rĩtwa rĩu nĩguo arabu nĩ akiraga kaũndũ ndigagwo nĩkĩ na nakanga tu amenya maca ndaragia akiraga ũguo eika ndendete na ti andũ arĩa ũkira nĩ ndiũĩ kana no agũkira no nĩ akiraga kaũndũ nginya ona nĩ ndĩraigua ũndũ we wĩ mũciari wake no wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩmenya njigua ngĩthĩnĩka tondũ rĩrĩ nĩ ona mũndũ ewagũkira niĩ ta no agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩaria na niĩ ndagĩrĩirwo nĩ gũkira nginya harĩ niĩ no korwo rĩngĩ nĩ tũmaũndũ tũrĩa eciragia rĩu nĩguo rĩu ndĩciragia mwana ta ũcio nĩ endaga kwarĩrio na ũgakĩmũiga hakuhĩ mũno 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 nĩguo agakĩgeria kũhingũka tondũ we wĩ mũciari wake na nĩ ũgĩikarĩte nake rĩ the more ũramũiga hakuhĩ nawe mũkĩaragia rĩngĩ no ũgũthoma tũmaũndũ tũigana ũna nĩguo no gũkiuga rĩu macio mothe makĩhĩtũkĩte rĩ wega no gũkĩgeria gũthondeka tondũ gũkĩragwo maĩ maitĩka kimwagika hayazoleki ũkageria tu gũthondeka o kũu gwakĩhĩtanire na tondũ rĩu ciana icio nĩ nene rĩ kaba rĩu nĩ kũrĩ ona rĩtwa rĩu kwanza mwana wĩ thukuru rĩngĩ kũgeria kũmũcenjeria rĩtwa for that's my opinion rĩngĩ akĩneneha angĩkenda kũrĩcenjia rĩ tondũ no agakĩmenya rũgano rĩ agacenjia ũthwo na aciari acio nĩ makĩhĩtirie mũno nĩoĩ acio nĩ aciari mahĩtirie na njĩra nene mũno mũno na nĩ ũru kwanza mũndũ mũgima gwĩka ũguo atĩ mwana akarehwo na nĩũramenya ti mwana waku ndũkũmwĩra ma that is very wrong tondũ korwo nĩ andũ ega rĩ nĩ mangĩamwĩtire mamũikarie thĩ magĩkwĩre rĩu rĩ mwanake ũyũ ũkire gũkũ kũhana kũhana nona nĩguo na rĩngĩ we ũgĩthiĩ gũtua ciana marĩtwa rĩ ũkĩmenye atĩrĩrĩ ndamatua tondũ na nĩ ndĩramenya ũrĩa gwathire na mbere tondũ nĩo marerire mwana ũyũ kana njuge ndikũmatua reke ndĩmatue aciari ake ũguo hau no njuge nĩ mahĩtirie na njĩra nene mũno matiekire ta aciari kana matiekire ta andũ agima anyway pole sana no njage ciugo nyingĩ mũno cia gũkwĩra no nĩ ngwenda ũheane namba yaku ya thimũ haha tondũ nĩ njũĩ nĩ harĩ mũndũ wĩ harĩa hihi ũngĩenda kwaria nawe na akũũmĩrĩrie makĩria na agĩkũhe okorwo nĩ ũhoro ta ũcio wĩgiĩ marĩtwa nĩ kũrĩ andũ ohĩgĩrĩru rĩu gũtũkĩra so heana namba yaku ya thimũ haha tũcoke tũrĩkĩrĩrie namba yakwa ya thimũ nĩ 0724 647 987 cokera 0724 647 987 rĩu wĩ andũ anyu wamoria makwĩraga atĩ ũhoro ũcio niĩ ndionaga makiuga ũndũ nyonaga magĩkira o ũguo okay onokorwo no makĩrakarire mamenya kũrĩ andũ manga matatindagĩrĩra ndiũkaga gũtindĩrĩra kũrĩ andũ matatindanagĩrĩra nyonaga ta ndiũkĩ ndinjuga nĩkĩ tondũ ndinjuga nĩ mamenete nĩ tondũ ona thaa ta icio ũguo ndĩ haha rĩ nĩ wĩra ũrĩa ndĩraruta rĩ tondũ nĩ sister yakwa ũnjigĩire tiga ũcio rĩu ũcio ũmwe ndĩrakiuga rĩ Ona gũtuĩka Ngwĩciria no harĩa mũndũ akĩrĩ na maũndũ make. Nĩguo ngwĩciria. Ũkona rĩngĩ gũtindanĩra na maũndũ mangĩ rĩ, ndiũĩ. Ti manene kwĩ marĩa ma. Rĩu niĩ ũndũ ũngĩ ũcio ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ, rĩu na waciari aya ake rĩ, okay, nĩ ndamethire na baba nĩ arakĩhurũkia, nĩndakiuga ũguo ĩ, no no ndionaga magĩtindĩra ngarigwo kana nĩ gathĩna gakĩrĩ hau ka mũciĩ kana nĩkĩ. Ona gũtuĩka we ndagĩka ya mũico ndangĩmũria ngĩmũria atĩrĩrĩ, we gĩtũmi gĩa kũra kwanyu rĩ, worĩte nĩ ũndũ wake? We augire nĩ thĩna. Ũguo noguo augire tu. Rĩu worire rĩ? Hĩndĩ Gũkũ ndĩrakwĩra. Gwaku rĩu? Gwakwa hĩndĩ rĩu ona ndamenya maũndũ macio kuma 2021 rĩ. Kuma hĩndĩ ndũrĩ wamuona na ndũrĩ wamũigua? Nĩ ndĩmuonaga, ndorĩte agathiĩ kũnene. Oh. No tũtiaragia. Kai arĩ o hau? Ona nĩ ahikanirie. Eh. Yeah. Haiya. Nĩ ahikanirie na mũtumia ũngĩ. No mũtiaragia? Tũtiaragia tondũ tũngĩrĩ tuge atĩa, tũngĩarĩrĩria, tũngiuga ũndũ ũrĩkũ nĩguo ndigagwo. Tũngiuga atĩa tondũ rĩu mũndũ ũkũhenetie rĩ, nĩ ũndũ ũrĩkũ angĩkorwo akiuga wa ma? Tũtirĩ ona ũndũ ũngĩenda kũigua wake. Ona nĩ ũndũ ũrĩkũ angiuga wa ma nĩguo ndĩyũragia, tondũ niĩ ndionaga ũndũ no mũngĩkorwo wĩ wa ma thĩinĩ wake, tondũ angĩkorwo mũndũ akwĩhithire mĩaka ĩyo yothe rĩ, Mĩaka ikũmi na mĩaka 12 years. Ĩyo nĩ mĩaka mĩingĩ mũno mũikarĩte na mũndũ akwĩhithĩire, na nĩ ũragĩa ciana no ndarakwĩra. We. Ndona mũndũ ũcio nĩ mũndũ rĩu nawe gũtirĩ kĩndũ ũngĩka atĩ ũngĩhota kwarĩrĩria nake. Nĩ ndigagwo nĩkĩ tũngĩarĩria, tondũ nĩ nyonaga ona twaria ndiĩmwĩtĩkia. Wa kerĩ niĩ ona kuma akĩthiĩ na akiumagara rĩ, ndikĩ ndona acoke na thutha kũnjĩra atĩrĩrĩ, no akĩende tũkĩarie. Anyway, reke nĩ tũkũigua ũrĩa mwĩroreri kuga hau. You can comment or you can call her. Na at the end of the day gũkũ nĩ tuonaga anja ya ũndũ wothe. Nĩguo. So tũrĩkĩrie hau, njuge Ngai wa muoyo mũrathime na amwĩke wega. We love you so much. Asanteni sana. Golden Dream Land and Properties Limited tukureheire kamata ofa ya ushindi 50 by 100, bei ekahurwo shwa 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 830,000 cash. Nawe urenda kuriha kahora kahora, deposit ne 200,000. Nakwa Joy Gardens Masinga 50 by 100, Precious Gardens Malindi 100 by 100 quarters, bei ne 199,000 cash. Marehine title deed inclusive. Tusherere Ruiru Town BD House third floor. Thimũ 0718 00 44 55. Golden Dream Land and Properties Limited. Title deed is our DNA.